Nä å rĩmwe nä ndĩraikara ta mũndũ ũrĩte kanyama. Okay. Thĩinĩ wa Facebook acokia ngatho nĩ tondũ wa Wangeci Mwangi. Thengio mũno makĩria njĩra morning. Mũndũ wetwo Abidamaris Jerry tuned. Thengio mũno makĩria we Majimoto Charity Jerry nimekuona tena pale. Susan Soni ukiwa pale Ebu Siakago. Na mũndũ wetwo Jabi no reta rĩtwa rĩu ũguo mayao. Jabi no metwa rĩkaga naye ni na J. Jabi Mwash ekũrĩa Ngoigwa anjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria Wangari wa Gĩthii. Good morning hapa Karatina tuko in Harithamati ngatho cia mwanya Karabi Yasi. Okay, good morning falling live from Kilgoris. Gacokia ngatho mũno makĩria Buda wa Maĩ kũrĩa Elbagan Nesta mwa. Okay, nĩ ndĩgũkuonete Star kwa mwende. Nani mwingine huyu nimemwona Shiro kubwa Sidza kamefika. We Shiro we no menya tũraria cia wonjoria thaa ici. Na wewe kina we mwana biashara munene usitoke kwa mitabo urajira onanie ni ndirakuigua Naivasha watching. Gacokia ngatho muno makiria na mwitikire tutirithanie na tũgũtirithania tu na tukiaraniria ni tondu kwaraniria tugaga ni kwendana no ti gugitua acira ni hotagwo ni wendo waku we hindi iria warahuka tunyitanire na tutirithanie ndia kaundu kau tari kawaida ni tondu nguraga ni nyingi ta muthanga wa iria na no hingurire ria ungienda no ukona mutirithania na gitanga giki kia Murang'a. Gacokia ngatho muno makiria. Okay, ndĩrenda twaranirie na tukwaria ciĩgiĩ biacara na ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte na tukiaria cia biacara tutikwaria tu cia Nairobi ona gũtuĩka no ndanyĩte mheshimiwa wa Nairobi na nĩgetha akorwo agĩkinya twarĩrĩrie ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte, ũrĩa ũteti ũrahutia maũndũ megiĩ biacara na ũrĩa naguo maũndũ ma kana mĩtambo ya kĩrĩu o ũndũ ũmwe na rika rĩrĩ twĩna rĩo rĩrĩ inini ĩamũrwo maitũ arĩa manjokete ndio maretwo Gen Z. Niĩ ndikĩrĩ millennial, niĩ ndiagĩkorire. Okay, ũrĩa moroka na mũgarũrũku. Ndĩna mũtongoria haha thĩinĩ wa studio Dan Bulls nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ njetereire mheshimiwa Kwenya na nĩgetha nake agĩkinya kuma Nairobi tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga ciĩgiĩ biacara na ciĩgiĩ mĩeke ya nginya na nja wa bũrũri. Nĩ tondũ kwĩna opportunities nyingĩ mũno makĩria nginya nja wa bũrũri. No kũgĩra indo icio na kũu nja gũcirehe gũkũ nĩ kĩmwe gĩtagwo thimo ĩtarĩ yona mũthimũri. No mbere nene nyambe kũnyita ũgeni. Thank you so much. Na ngũnengererie mwaro ũyũ ũkĩgeithie mwĩroreri wa Kameme ũkĩhĩtĩra Camera One. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Harĩ marĩtwa nĩ Duncan Ndegwa, Dan Bulls wa SME Cargo Logistics. SME Cargo Logistics. Atiriri tajira atiri Ndegwa. Yes. Maũndũ maikarĩte atĩa biacara ihana atĩa rĩera rĩa wonjoria rĩhana atĩa bũrũri-inĩ so far tondũ ndĩraiguire mũragũithĩirio ndora koguo mwĩna mbeca cia kũruta wĩra wega mũno thaa ici maũndũ ti moru no tuikaire atĩa hingo ciothe tugaga no kũgeria ona kwanyitana cash flow ndĩrĩracoka ĩkĩagĩrĩire no tũrakĩgiginyana harĩa tũngĩhota. Biacara ihana atĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ wanaruona anarumenya na mucio menyagwo ni murari ti muroki ni ukoretwo thini wa industry no kwa ihinda iraihu active for how many years? Twari uhoro wa miaka 10 almost 17-18 years ukoretwo biacara-inĩ iwe nĩ kwandĩkwo nĩ kiwe Nairobi reke njuge ndirĩ ndandĩkwo aca ndorete ndĩrutĩire mawĩra makwa tambo tũhe kĩoneki gĩaku tondũ warĩ mwanake mũnini mũthenya ũngĩ maũndũ maku mũtũrĩre waku ũkoretwo hana atĩa? Kĩndũ mĩaka hau kabere-inĩ kĩoneki gĩakwa kĩroto gĩakwa kĩnene kĩarĩ ũini. Okay. Na mĩaka itũ tũgĩkĩina nginya tũkĩwakinya handũ tũkiuga rĩu nĩ twanoga nĩ ngenge tũkĩoha tũingĩre biacara-inĩ ĩyo yarĩ mĩaka ya Calif Records ngwĩciria hau nĩho twainaga. Rĩu tũgĩkĩingĩra wonjoria-inĩ na kuma mĩaka ĩyo yothe ndikuga ndirĩ ndakĩandĩkwo ngoretwo ngĩgeria kũruta wĩra harĩa ndingĩhota na cannot complain. Biacara nĩ gwĩkora kana tarĩu rĩ tarĩu mũndũ tarĩu ũngĩkora mũciari wĩra-inĩ mũna mũndũ nĩ aiyũkagia wĩra ũcio ũgĩkora andũ muno mandĩkĩtwo nĩ ũkoraga family mũno kwĩ ciana ciũkagia ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo ũhoro wĩgiĩ ciara wakumire nako hau no njugire
I'm a self-made hustler. Nĩ gwĩkora ngekora ngĩambia kũbroka kanyamu kamwe twĩrĩ ngona anga na mũrĩo ĩno ngekoranga kũu nĩkuo ngwenda ndikwenda mwena ũrĩa ũngĩ wa kwandĩkwo nginya harĩa Ngai akĩnginyĩtie ũmũthĩ ũyũ. Tutagũthiĩ mũno tũraina administration tũrainayo matuko mathathiĩte mũno ya rĩu tũra compare ya Uhuru na ya William Ruto. Tũkĩbĩrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ biacara ndiameka nĩ arĩa meku matarahũra biacara ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ njĩra njerũ ciũkĩte andũ mataramenya no ndĩigua andũ magĩ complain mũno ũhoro wĩgiĩ na nĩwahutio ũhoro wĩgiĩ cash flow ũhoro wĩgiĩ thendi nĩ tũrerwo maybe inflation ĩcokete thĩ no gakora mũndũ akũria mbeca icio ciĩkũ tũgĩ compare maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa rĩrĩa wonjoria tondũ andũ arĩa meyandĩkĩte na mandĩkanĩte nĩ waingĩ then maũndũ maikarĩte atĩa? Ngwĩciria ithuĩ andũ a biacara nĩ tuonaga ciringi thoko-inĩ rĩrĩa thirikari yarĩha mathirĩ marĩa macaplayĩte na kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma ona ithuĩ ngwĩcirie tũgĩe na cash flow thoko-inĩ tenda iria thirikari iheanaga ici nene kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nĩ atĩ andũ arĩa maheagwo tenda icio nene korwo no matige gũtengerera indo icio mabũrũri ma nanja maingĩre Nyamakĩma Kamũkũnji kũrĩa kũngĩ magũrĩre SMEs indo icio metio nĩ thirikari mbeca icio economy-inĩ gũkũ ciambie gũthiũrũrũka gũkũ nĩ gũtũma mũbiacara ũcio nake rĩ ahote kũingĩra ndege rĩngĩ akagĩra mũrigo no ingĩtuĩka hingo ciothe niĩ ndaheo tenda nene nĩ thirikari ndĩrenda kũrenga aya angĩ othe magũrũ ndengere bũrũri wa nanja ngagĩra indo njoke supply harĩ andũ aingĩ mũno ndarenga magũrũ ona so no hakorwo harĩ hega mũno thirikari ĩga confirm nĩ twakũhe tenda nĩ tondũ tũtingĩkĩheo tenda ithuĩ tũtingĩiganĩra kũu no indo icio twakũhe tenda ndũgeke import gũra kũrĩ a biacara gũkũ SMEs makũrie nĩgetha nao rĩ makĩone o ciringi ndeto ĩno ndĩramĩona na njĩra tofauti mũno atĩ nĩ ndiga kũhana ta ndĩ thirikari ndaingĩra ndege thiĩ ngetha indo nja nake mũruna wakwa haha rĩ ũrenderia andũ gũkũ aingĩra ndege nĩ ta ndĩra compete na thirikari tondũ marũni tũkoretwo tũ compete na thirikari kuoya marũni gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩra bengi ĩna itegũcigweta ĩkoya kĩrũni rĩu niĩ ndathiĩ ndĩ maina ngero rĩu haha ndĩrona wenga ũhoti waku wa kũrĩha wĩ thĩ mũno makĩria thirikari hena tera embrace andũ othe na gũtũhe equal opportunities. Correct. No ũhoro wĩgiĩ maybe mĩenderie ta rĩu ndaheo wĩra nĩ thirikari kĩrĩa gĩtũmaga nyende rĩngĩ gũthiĩ nja ndũkuona rĩngĩ tarĩ arĩa me gũkũ nao maybe gũkorwo makĩyũmia mũno na kwenda kanyamũ kanene? Ndigwĩciria nĩguo na wa mbere ona no gũcokerio thirikari ĩyo ngatho tondũ a good example rĩrĩa nyamũ ĩno ya housing yanjĩrĩirie rĩ thirikari nĩ yaririkanire traders aitũ a Jua Kali SMEs a Jua Kali na ngwĩciria makĩheo wĩra mwega wa gũthondeka mĩrango. Same case kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũyũ nake ũkũingĩra ndege athiĩ akagĩre no kĩrĩa SME ũrĩa angĩgerire na kuongerera kamargin kanini mũno ndĩreciria ũrĩa ũgũkorwo akĩenda mũno rĩ nĩ ũrĩa wathiĩ kũgĩra tondũ arenda arĩ profit ya SME harĩa na arĩa yake ta supplier koguo ndagĩtĩkĩria arĩa yake ta supplier athiĩ harĩ SME nake athondeke gake o hau rĩ na ithuĩ andũ a shipping rĩ tũgĩthondeke citũ tondũ na ithuĩ tũgĩcipagĩra SMEs. Nĩ discussion njarie tũkũmĩaria tondũ tarĩu wahutia cia pending bills ndauga mheshimiwa nĩ igua hihi tondũ Nairobi Ngai no mbere nene mwehesh karibu sana na ngunagereria mwaro wa mbĩũgeithie mwĩroreri. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ gwa Kameme TV na nĩ gũtũhe nafasi ya kwaria na andũ aitũ na kũmeruvucia ũrĩa tũrathiĩ na mbere na thirikari na marĩa marutwo marĩa matigarĩte na kũrĩa tũrorete koguo ndĩmere karibuni sana eroreri othe a Kameme TV na Kenya othe harĩa hothe mwarũma nĩ niĩ njĩtagwo Mwaniki Kwenya. Mwaniki Kwenya nĩwe Ngai ahete nafasi ya gũtongoria gĩcukĩro kana Nairobi gatagatĩ capital city the capital city ira nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio ndĩrera Ngai thengio
tondu it's not easy ona ngai gukuhe nafasi iyo kimwana kiumire na gukina ngobu kundu kwa waru kundu gakoragwo kwina thina muingi muno timora giki akingi Nyandarua ati na kuu Nyandarua kuu twetagwo maitwa bangi mamatharau no ngai ni undu wa tha ciake ri akaheana utongoria wa Nairobi gatagati na ngireflect maundu maria mekuo thiini wa Nairobi gatagati na kana ria ndiratembea uguo na huria ya biashara ya meko uguo ndeciria no nginya tunyitane nao wega twote guthondeka Nairobi yagire tondu ni ndiona turekira pavement andu mahote gutembea ni turenda kumahe conducive atmosphere kana environment ya kuruta biashara niguo mahote kuhura biashara guku gutiukaga mawira maingi guku gwithagwo ni mugunda wa mahiga guku gutikona ati na kwenja waru muthi mukendie guku ni muke muhure biashara uyo enderie wona nikuo maundu mothe manyitanagira koguo kira ndirabatara muno guku ni gukorwo twi hamwe na andu muno na kumateithia marute biashara yes wakora tukiaria iguru rigie maundu maria marahotomia mirutire ya wira ya huria biashara na muno makira ndirona tuturamurika onjoria gataga anini na gatagati na one of the things maundu ndiye menyoria Nairobi kuhana no mahana ta thwari iria inagirwo ya weru iriaga ihugite Nairobi maundu megi biashara na wonjoria mahana ati andu teheke mona kirutaga wira Nairobi mugiru kwendia thaire ko na turokaga turoke twendia tukera ngai ni wega na ni uyu mhashimu wa Kwenya weno wanjirite ati ni mugatigirira environment ya mirutire ya wira biashara Nairobi ni agacira na mundu wothe ni agia na kanya ga kuruta wira uguo ni horo wa ma na uguo ni gutura work at the moment thoko ile cirathondekwo thina Nairobi ni nyingi muno including thoko ya Mutuini thoko ya City turenda guthondekwo thoko nyingi na kuja andu matige gukorwo ma capitalize na horo wa CBD tondu CBD nayo gutingituika mundu wothe enda kwendia yoka gukwenderia town gatagati so thoko ni nyathondekwo na ona gwakwa CBD ni ndirageria gukorwo ngirora niku andu magirutira wira hena maundu maingi muno tureka magutuma andu makorwo makiona nafasi ya kurutira wira na mostly ongingira town tha ici uguo no one the need waso ongingira wa CBD kuma Tomboya gucoka na Kianda ni kuona congestion ile ikoretwo kuo na tuka understand andu arĩa metagwo vendors ni andu akwa muno acio nio mahete wira acio metagwo hawkers kana vendors kana andu small business ama hamwe na andu ta aya metagwo bulls ta ni mundu njoyo uyu ni mundu dana sema inake akihura mabiashara town center na ona kurehera andu mirigo kuwarehera andu mirigo andu aya marabatara tu guthondekerwo space na space iria ciekuo no cia kuigana nikio turenda gukorwo tukiextenda kuuguo estate ine no thiini wa thoko wa town center twina thoko 4 iria cikorwo ikirutirwo wira twina city market ni twenda ikorwo itegukorwo na andu mamithiukirie yani gukorwo na andu arĩa marutaga me thoko thiini niguo customer akahota kuona handu wa parking ngari na kuingira kuruta biashara tuna thoko ingĩ ĩtagwo Muthurwa market Muthurwa market ni thoko nyendete muno tondu ni thoko yathondeketwo hĩndĩ ya Kibaki na thaa ici ũguo ĩna tũmathĩna tũingĩ ũguo ĩna tuo number 1 ni ũhoro wa garbage collection nĩtũrona nĩ kwĩna a bit of improvement kuma twaheana 60 days ya kuruta wĩra na nĩtweciria 60 days icio tikũrĩka ningĩ wĩra ũcoke ũrĩa wahianaga twenda ĩthondekerwo handũ hayo ha gũthondeka takataka na ũhoro ũcio twĩragwo wa takataka ĩgakorwo ĩkĩ-produce energy thĩinĩ wa Dandora dam site it happen tikwari na kanua we want to see things happen na ciakwa happen ni hakwa personally nĩ njugĩte tũgwĩka oversight ĩtarĩ na favorism na oversight igutuma ona ni ndembe town ingĩraga mundu we gĩkĩndũ igĩtahe kĩagĩrĩire eheria we wikagia takataka barabara mundu ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyita ngamuhũrĩra thimũ ngamwĩra ũkonyite mũndũ tondu nĩ ũratũthũkĩria town we need to see things moving tondu tũtingĩtũra twaragia na kanua twoka studio tũkera andũ ũrĩa tũgwĩrwo nĩ gwĩka no twacoka ground twakora maũndũ tiguo mara happen this will not happen the same tondu ithuĩ niĩ hakwa personally wĩra wakwa oversight go oversight kuma governor na aruti ake a wĩra na nginya ahũri a biashara
ona ngimakaga nyamu itagwo representation no nginya tuthondeke town yake tondu tutire town ingi twetereire na nituguka hau mweshimiwa ni tondu I think mwananchi muno iguthu ndongoria ne cia gwiti kinyagira nyeki no tatika tombe tuke kwi Dewa Bulls haha uguo Dan Bulls ni tondu wa biashara tondu wajira for more than 10 years akoretwo thini wa biashara ine Nairobi ni tuwi ni kuithi tugetha kindu tucukagira na mweshimiwa ni auga horo wigi thoko iria maybe cienja wa Nairobi town na ni njega no ndu mwe makome more concerned na muci wa Nairobi gatagati ndiwe tugithata ko balance ni tondu kwina andu ingi muno makire monaga fortune Nairobi gatagati na aicimwe ya maigiraga makoiga ni tukamuhe mathaa ma kuruta wira ndiwe ni atia tungi balance de tuyo nigetha tutigagite tukionoria njoke thutha hanini hau ngwiciria mweshimiwa Kwenya gitikire wikarire ndui tondu tikia MCA ni kinene ukira MCA bururi town ino ya Nairobi ri nio ngoro ya Kenya this is the heart of this country koguo ngwiciria uu ni bururi umwe wagiriire gukorwo ri very orderly muthaka ati even the international investors moka ni mareriria makauga guku ni ku Nairobi no unfortunately tutue ni hingo riu muhiana ta murathie mugeretie gwikora kwagiriire mbere Nairobi iyo ni ungirakorire takataka gatagati ga town there is a system dige mwehoya tondu siasa itiguthira and you can never separate siasa na biashara they will always be twins forever koguo kindu kimwe muheshimiwa ngoira kindu ati riria twa create systems ni kuri ka narrative gekagwo ni mundu uri uracaria giti akigeria kuhura uria wi giti-ine hingo ciothe ri mageragia kuga atiriri mundu ucio ndarutaga wira ni ngoka kumurutira wira wega makiria which is very unfortunate tondu gutire mundu utakoragwo ageretie kuruta wira hau akinyia ri werera ho na witikire kuwerera hau ndugoke uhiane tari system yothe watharia tondu wa mitharia ri kuri andu ake ucio rariho matarutaga wira wega sawa ndugiukio mehutie oi wikire angi makuruta wira wega nigetha system iria hari irakinyete ri kuri project ukora ni cirambitie but icoka igatiganirio gatagati tondu ni gwacagurwo mwana siasa mweru koguo heko uguo ri mbeca cia muingiti akiurira for me no nyambe njuge twambe to adopt at system ya mundu uria urari giti-ini uria waingira appreciate hau arakinyirie haro ni thirire hau no na andu aria monaga mubira Man U na Arsenal nako haro yawe ikoragwo hau kirabu-ini ndagika iyo yathira rucio ndikoragwo ho ringi mathekanaga makanenda kuhotire magathi na mbere na wira wao ona siasa we need to create that system twarikia barotine no ahota ni muna ng'ani ucio wahota ri thi hari ucio rariho hari o kaundu angikuongerera hari arakinyitie muikare thi akuhandire over wega ni gututeithia muno no thi wa na mbere on the other thing hari system ya tutue ya ku give back kana ku appreciate mundu uri uragucagurire ni njega ti njuru ni sawa but again ni turirikanagia ati system wo turenda kuhuthira ri ni ndaigwa muheshimiwa haha uga tareu andu ake muno ni huka ni ithu SME na it is very true no tukima appreciate gari tukamenya tukuma appreciate to what level kana tukuma position ha tondu tareu muheshimiwa mwaingira the city was so disorderly now I appreciate maundu ni mathiete wega huka acio no nduta ithue makire na family mena ciana mararera no gwiciria the biggest revenue ya Nairobi County ni mundu wothe wina nduka urihaga licenses cia kanjo na ki mundu ucio uramwitia license ta 3 kana 4 ugacoka ukamuigira hau nja mundu utarariha ona ciringi ya license tutakiuga maigatwe no matikitengo matwaro hao na waya ma make sure kwao ni gutheru ne ahe security njega yet ni ukiruta wira even try create even a 24 hours economy nigetha riri uguo wonaga mundu akinya mathako na hake ne hake agatuma hwaini ri
leke arute wira nginya thaa thita cia ũtukũ. Yes. You know, mwash ni appeal maybe koretwo mwe thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria nĩ harabatara ũũgĩ mũingĩ mũno makĩria na matua tũgũrakĩrwo nĩ Dan haha ũguo nĩ atĩ matua mangĩ nĩ makũbatara ũtue nĩ tondũ ti tondũ wa gĩtĩ kĩrĩa ũrenda rũciũ no nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire no tũgĩũkĩra haha ũhoro-inĩ kũiganania andũ arĩa mena matuka Nairobi na andũ aya ndia mĩarĩro ndiũĩ ũrĩa mũkahota ku balance ndeto ĩyo nĩ tondũ tarũ kwende kwĩrĩa gũkorwo kwĩna thĩna atĩ nĩ mũraingata hawkers na nĩ mwamera mathi kũrĩa matatũ irĩ na kĩ na andũ arĩa me matuka-inĩ nao marauga na ithuĩ tũtigũkĩra license ndege na ithuĩ tũkĩendia ta ũrĩa andũ marendia mũndũ gwĩtwo Dan here nĩ ari ũhoro wĩgiĩ 24 hours economy nĩ kũrĩa andũ maragia ndiũĩ kana no mũhinge Nairobi andũ aya mena matuka makendia nginya thinacara kana thaa 11 then tukahingũrĩra hawkers balancing ĩno ĩkoretwo ĩgũtwarithia atĩa ngwĩciria ũhoro wa Nairobi nĩ complex gũkĩra andũ mawonaga tondũ ta rĩu rĩrĩa kwaheanirwo mathaa nĩ ngũririkana nĩrĩo gwathũkire makĩria tondũ mũndũ ma Kiambu hwaĩ-inĩ actually ngari cia Gĩthũrai 45 na Kiambu na gũkũ Syokimau ciakorwo cihũrĩte gũka taũni hwaĩ-inĩ gũkĩra ũrĩa gũkoragwo tondũ andũ aingĩ metagĩra thaa kenda ikinye akaingĩra ngari nĩguo kerwo aige mwarĩro taũni thaa 10 ĩyo yarĩ fail he thirikari na ũhoro wa kuuga atĩ no kũheanwo mathaa niĩ hakwa ndingĩtĩkĩra tondũ it failed na niĩ hakwa ndaregete from day one tondũ nĩ ndamenyire it's not a lasting solution. Lasting solution ya hawkers nĩ kũmakĩra thoko. Lasting solution ya hawkers nĩ kũmathondekera handũ hao menderie ho nao metĩkĩre tondũ ndimenyaga nĩkĩ kĩgiaga mũndũ endaga o harĩa ona andũ makĩhatũkĩra no ũkore mũndũ wa ũreka online no engoroba ya kanana nĩ kwenderia indo ciake nĩ ĩtĩkĩtie atĩ no agucie andũ moke nginya kũ hawkers itũ nĩ tũkũmahe nyamũ ĩtagwo civic education tondũ ũngĩra street ciĩtagwo street ta ĩno ĩtagwo Kicklock Road back street yayo na river road fire lane cia indo gũtirĩ andũ marutagĩra wĩra kũu ndĩrenda mindset ya hawkers itũ tũkorwo tũkĩmarĩria na tũmacenjie paradigm shift atĩ no mahote gũthiĩ kwenderia ona kũndũ kũrĩa andũ matarahatũkĩra na makome comfortable na makome sure atĩ nĩ ngakorwo hau nginya rũciũ tondũ ũcio nĩguo thĩna tũkoragwo naguo matikoragwo na surety rũciũ gũgakorwo kũhiana atĩa mokaga na guoya ũguo auga mendagia ta thwariga mehũgĩte niĩ kĩingĩenda kũmahe nĩ confidence na ownership atĩ mũndũ ũyũ no athiĩ bengi na akombe mbeca tondũ nĩkĩo tũkiragia makorwo magĩthiĩ na mbere hawkers itũ nĩmendagia no endagia kĩrĩendia akarĩa mũthenya ũcio ndangĩhota gũthiĩ bengi kana ona bengi ndĩngĩmwĩtĩkia tondũ harĩa wa gũtiga ũmũthĩ tiho kamũkora rũciũ no Backstreet yo igua tũkĩaria ũhoro wa Backstreet rĩ cia cithondekwo na actually no horo wĩgiĩ ũtheru nĩ ngwendaga ũtũgĩture kana nĩ theru ko tarũ matukũ mararĩ ho nĩ kwa andũ marathugumaga actually that is what we are doing nĩ njaite na chief of staff David na nĩ etĩkĩrĩtie ona hawkers yenyewe you see the problem twendaga maũndũ mothe mekwo nĩ thirikari it is your business when you go invest when you kaũcaria mũtu waku ona ũngĩandĩkwo ithĩ ndũkĩgũra thuti njega wetagira kambuni ĩkwandĩke ĩkũgũrĩre thuti hawkers itũ nao rĩu mekĩte ũguo metereire thirikari ĩmekĩre nĩ mahetwo Backstreet no ndagenda gwĩthondekera so what I'm doing no makĩrĩhaga igoti mheshimiwa mbona magũkiuga nĩ ndĩrarĩha igoti ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ona Bruce ya nĩ mũhũri wa biacara ũkomboragĩrwo nyũmba nĩ thirikari ya kũhũra biacara aheagwo tũhũ egũkombora na thirikari itigĩrĩre kwĩna ũtheru wa kũigana that's the thing what I'm saying korwo no tũhote gũteithia andũ aitũ tondũ hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ andũ aitũ maugaga thirikari no nginya ĩke maũndũ mo Nairobi County thaa ici nĩ gũstruggle for the last 3 months 2 months andũ matirĩ marĩhwo mĩcara yao then no njĩre andũ marĩhwo mĩcara thirikari tondũ ĩrarekereria mbeca cia exchequer iria cigagĩrwo kĩrĩa county twambe tũtige kũrĩha andũ mĩcara kana tũtige gwĩka maũndũ marĩa makoragwo recurrent twambe twĩkĩre andũ Backstreet you see the government is also struggling na nĩguo ũguo nĩguo ũhoro wa ma na nĩguo ingiuga na ndingĩigua guoya kuga ũguo tondũ you can see it tũtarĩhwo mĩcara mĩeri ĩrĩ rĩ na twagĩrĩirwo gũcabu andũ rĩ niĩ wabici yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo mbeca cia kũmĩ maintain andũ no mogigĩre manyue cai
no hote kureha murutu wa wira asabu wa wananchi, no hote gutembea taoni, mbeca tuticionaga. I think for the last 1 year twaheo mbeca cia kumanage wabici itagwo impressed. Ucoke unjire ati the same government ni ndiretera ithondekera andu backstreet. Ndirauga ni uru na niguo ni uhakwa igera tondu tuhitwo na budget ya 100 million gwika uguo. Erivuci andu ndimere atiriri budget ni ku budget o budgetaga uri wa expect gwika mwaka ucio. No he ukabado wakona plan yore ukurota mbeca icio niguo urute wira. So ungikorwo wina budget ya 44.3 million for example at this year, then why correct mbeca icio kana mbeca cikuma thirikari-ini ciko cie nini gukira icio? Why to make that target? It means budget ya wai nayo kwi maundu takahota gwika, na niho ukoraga andu riu magia na pending bills. Nairobi ni ikairwo ni pending bills ni ndu wa gukorwo tura target ni tukahota gwika maundu fulani no tukagwe correction mundu ta buzi akabwa ndikuri hata ndu njigirwo hoka hau mbere kana takataka ndiroywo koguo license yo ndikoba kumiriha before mugiente na thirikari mwaka wako thiete twathi mwaka ucio ungi. So twa control pile pending bills. What I would say na kiria kwenda kuga tugie na plan ya spaces ya ciekuo backstreets hoka manyitana 10 moke tumahe drawings tumathondeke plan na drawing na kwa guthondekwo. If they can do it mategwetera thirikari, I want the government to give them that go ahead, their approvals. Tondu riri mundu ucio ri ndirenda agie na confidence agithi bengi oe kiugo na igota ta mundu uri ungi athie bengi ameatiriri ni haha niho hakwa na ici nicio license iria hetwo ni kanju mani mo marwa makwa ma ownership ma miaka 10 kana miaka 20 no muheroni. That is my prayer. Niguo mundu ucio ri tutie kumuheaga kana akorwo agithukuma mbeca cia kuma kanua moko cigathie kanua. Mundu ucio ri tumuhe future ta muhuru wa biacara wothe. Mundu ucio anji kwitikia ati nyanya na handu hake mundu wa bengi agiuka one ha niho site yakwa niho ndutagira wira no hote kuhakuria. But at the moment those people have no confidence. What I want to create for them is confidence. Ati no hote kuigira bengi, no hote kuigira sako-ini, no hote kucaria mbeca na njira ingi yothe na hote gukwa kiruta wira. Okay. Tuguke Dan Bull tunagererie mwaro na nigetha tondu rigwa hau no nginya he maundu maigana na tugukorwo tukiheithia makiria tutanacomoka hau na no nyende ona unjaririe kutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya na Facebook yakwa ni Maina Kihumo tu akwarandia ni kwenda na no tugogetua ashira. Thank you ni tondu wawe uratwirorera na ndenda kwa gukuririkania horo ya Stahili app. Ni tondu Stahili app no ukorwo ukiamukira iheo na thimu yaku, no ukorwo ukiamukira mbeca na thimu yaku na ni njira huthu muno makiria. Uravatara okudownload Stahili app wike survey nini ukorwo ukinegererio data nimo internet mo live. Gutire gweterera na ndurarihio oro naki na tunyitane na edia indo mwanya mwanya matuka athondeki indo wate wagura kindu ukanegererio rewards. Download Stahili app omothe wikira special code Kameme oro hau ugatugwo na data bundles o weka shopping uraheo cashback coupons oro hau. It is that simple. Zabareka pap na Stahili app na ni mutambo na mutaratara mwega muno makiria uria ungikorwo gigiteithika na thimu yo yaku. Okay, Dan Bull. Yes. Twambiriria na kuga ndio ura understand mheshimiwa no ni ndroria tiriri wera mheshimiwa gitikiria aikarire gikirite kia abunge agi ona some governors turena population ya kurukungia andu meitaga governors tugiremo the bare minimum I think ile thirikari ya county ya Nairobi igika ikimwehereria andu aya maume matukaini ni kumethereria kuria mangithie. I think horo yigwikira street lights ni ndigithi kurugama handu ndona hena gitawa kimurikite ndigithi kurugama handu ndona hena CCTV camera to ndiikire roya horo ucio wigie hookers uria mangikira na uria thirikari ingika ni hatungi draw the line. Number 1 gwiciria hookers acio maretwo hookers kana ntige kuhuthira kiugo hooker tuge the upcoming businessmen of tomorrow of the future. Gwiciria ndaigua mheshimiwa arira ati county government ndire na mbeca na ndireciria gutiri mu biashara unge mind kuriha county government mbeca ciao as long as ni arona kiria
mbeca icio ciramwikira. Wow. At the same time spread tondu ndina biacara ri ndi nduka-ini handu ngingora ri urituraga hakwa ugoka ukamba ukamira ndihe license ina ugoka ukamira nyingi kina ugoka ukamira anga hatire na kina tondu riu ri ng'ombe no ratinda ukimira na ndurakimihe thara ri ndugukimiuraga ngauga atiriri onacio anini maroka no nginya ungiamba umaingirie system ya kumenya atiriri uti kindu carefully ni ukumahe handu na ni marirehagira nigetha igoti ria county ri rikiongerereke ria kiongerereka ri nario rirute wira uria riagiriire ndinama ona mchuzi ucio hau aigwo akora barabara ni irathondekwo uria hagiriire ni ekirwo street light njega ni ekirwo atia ona rucio ungikamwe na rute ngiri ingi ni akaruta to ni ona hari arathie mubiacara ungimuonia barabara ni njega ki maundu mothe ni mega security ni njega Nairobi ona ke rucio amwira ni ubatie kureha ciake na ni agekaguo wamwira ni akuruta mbeca cia fire na kaundu kanini gagitiri ga fire ngari ya fire ri hau ni agekaguo no ndagathii gwika guo coke ukorage ati rori ya kuria ndiuma na mai undu ucio ni wa kumakania. So gwenda kuga ati ona inyu ta county kwi hingo kwari na kindu getagwo Hustler Fund na Hustler Fund tutige kumiona uguo tuonire Hustler Fund ikiheanwo ciringi 500 you qualify for 200 shillings icio waheo mbeca cia kuria muthenya ucio tondu managia kuria niguo ni tugie Hustler Fund igithondeka the new entrants. We have new entrants or new entrepreneurs nayo andu aya marakama mamenye the power of collaborating the power ya kunyitana nigetha riri tuoka tu group ri Hustler Fund ukauka kuhe ciringi 200 utuhe ona ciringi 100 tunyitanite whatever criteria you use kana 200 kana 500 mbeca icio ri from ithuĩ haria turi wira turutagira andu acio ni jo no tuma advice na mari undu umwe mahote kwambia kurehe kanyamu fulani kuma mabũrũri ma nanja tukumacocera tumacipire tumekire customs clearance tumereke murigo waku thi mwendie andu acio mendie. Thirikari ni turite yugite can we go into manufacturing kayari aliko cio magathi manufacturing to ginya kuria wonaga mago down manene agaki no kuri ginya manufacturing igeni ni muno that doesn't require so much capital. So again tani tugerie thirikari anyita mbeca agikoni gakona concept ya Hustler Fund regere county ya Nairobi hau ikarire ngwerire o ni muci munene tabia na guku wike pilots project igere 3-4 you see them work hari mundu mwakwa nyu ndronire ateithia mundu ragucagia mukokoteni na ndirona mundu ucio acenjio rimwe koguo ni kuga amwe makoragwo magite ku jump startwo hari andu meho mena hakiri cia biashara na mangiruta wira mangirorwo wega and let the systems work ati mundu ucio aneo ndageciria neo mbeca akarie aneo akaruta wira acokie nigetha cigateithie nyingi ungi now that way huko ucio mutigo twa muthuburanite kuma 20,000 nginya umutho no muthuburanaga aka elevate athie duka-ini nake mwana wake kana mwana wori ungi kana another upcoming nake oke o ithenya ririku athio nake agikuraga tugatiganira tukiambataga tondu na wale mari mbere itu ri to marakirita to marakiehutira. Yes ena mutumia ha mwonjoria nyama kima macani arehete maragurukia andu etagwo nyoka vie njira ngugeithia muno na njira ni akena ni gukuona mwena muheshimiwa haha ni mararumirira kuma kuria nyama kima na no wega njuge tondu ni agikinyia ngithi ciake ucio ni one of our customers mundu ungikuonia fatawa ati mundu ni ambagia handu endagia macani na atutendete indo cia thitima akiambia kwendia macani macio ambirie kurehe na CBM aroko uguo tukiona o tukimukuagira arambia kuringa 20 foot container ndagika no gwiciria macani macio ndiramona hakuhi supermarket ciothe kila mahali na gwiciria ni turamwikaragirira tu container tuingi riu ucio that is an example ya andu mambia biashara haha riu ni kurire ni kinyire haria na gwiciria tukiriretio na ndeto yo ta ya mwonjoro ucio gwitwo nyokathi tondu na egucia ni umwe niereka kunjira
one mararuta wira wao wa ku ensure kwina security mutangihota gutira mukiiga no ku ensure manyitanĩtie ũguo nyama kĩmatha ici nĩ safe no uthi na wige ngari hau no mikore oro hau then hena wira wao na hena wira wa thirikari na gwĩciria sometimes taru partly maybe not tuge thirikari ni rakorwo ikigwa muhesh nĩ tondũ hĩndĩ gũkora maratathi meku town na andũ nĩ mararĩha nĩ mararĩha magoti nĩ mararĩha licenses tiganĩte ona ũkĩhotire na mbeca andũ mekũria atĩrĩrĩ kai priority ari ũgithĩ tithĩ tũkorwo twĩ priority true kĩnjũga atĩrĩ kĩguo hai na gap ya mwonjoria na thirikari na hiyo nĩyo gap ya niĩ personally ta MC wa town ndĩrenda gũkorwo ngĩmĩhinga tondũ availability ya leaders ĩrarĩ thĩ mũno atĩ nginya mũndũ angĩenda kũhũra thimũ aikinyĩre ngavana ndangĩmũkinyĩra kana akinyĩre mũtongoria othe ndangĩhota kũmũkinyĩra niĩ thimũ ĩno yakwa ndĩrĩ yacenjia namba kuma ndathurirwo na ndĩgũcenjia tondũ I want those people to feel nĩ mabangĩra raini na magĩthura the right person. I want them to feel the availability of leadership. Nĩ mahũragĩra thimũ nginya siwa ehingũkĩte na nga make sure nĩ ndahota kũ effective mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio aruta wĩra ũcio with immediate effect. Takataka ĩngĩigwo taũni nginya ũtukũ nĩ ũgũkora thaa thita cia ũtukũ njoete ngari na kari kanini ngĩũrũra ngĩhũra patrol menye takataka ĩno yumaga kũ no mĩrehaga. I want to know nĩ mũndũ ũrĩa ũhataga ũthiaga ũgaikia hau kana nĩ mũndũ ũheagwo mbeca. So those are the things tũkĩgeria kũmenya na njuge the progress is good. Na niĩ nĩnjũĩ within the next 1 year kana few days to come nĩ ũkuona a very big change ya Nairobi. Nĩ mũkorobũrĩtaga na andũ ta ũnjĩrĩte ta rĩu Nyoki aranyandĩkĩra message ya harĩ. Nyokabi nĩ mwata mũno na nĩ aheaga a lot of information. Ona aya maheaga information nyingĩ mũno. They call me ona ngĩ barabara ĩngĩhingwo kana ũrĩa mũndũ mathiaga gwaka makahinga barabara. Ta rĩu barabara mara complain mũno ya River Road. Harĩ ũguo tea room. Ndiũ no raka hau ũguo ahingĩte barabara nuthu. Andũ acio makorwo makĩhe information na ngahota kũ act very fast. Already taru fafa on ejete adwa planning they do what they supposed to do uti mundu mwonjoria gĩongo agĩstruggle gũtembea town ati ahona na matatu na nduthi nĩguo ahote gũkorwo akĩruta wĩra wake. So those are the things that I don't care no uraka na ina mbeca cigana. What I want to know nĩ ũrafuata sheria iria ciagũkorwo cigĩfuatwo. Number 2 nĩ ũreka the right thing onawe mwenyewe conscience yaku nĩ ndĩrakũ judge consciousness yaku ĩ sawa. Otadorere ndũngĩkorwo ũkĩhinga barabara ũige ngari kana wake mabati barabara ũgirie andũ matembe. Kwĩna andũ maretwo andũ a parcel maigĩte mĩrigo kila handũ town center na ngwĩciria time yao ya gũcaria nduka cia kũrutĩra nĩ ũcinyo na wĩrĩa andũ aku tondũ nĩo marehaga mĩrigo wewe mareha mĩrigo meharia gwa kwenderia na gũtũma no mareha mĩrigo kuma China na kũrĩa kũngĩ ũũ nĩ mũrehi mũnene wa mĩrigo Nairobi rĩu ahe mĩrigo rĩ akera erĩ andũ ake atĩrĩrĩ Nairobi kũiga mĩrigo street-inĩ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ macarie go down na makombore manyũmba makiga mĩrigo kũndũ thĩinĩ customer makagĩra kũndũ no thĩinĩ maje gũtũma mĩrigo atĩ atũma Kakamega atũma Busia ĩkaigwo barabara nginya andũ gũtembea nĩ thĩna. So we nĩwe ndatũma ngwĩre mheshimiwa athiari na andũ ake amenya maige mĩrigo kũ tareke mbia cokia hau ithuĩ we work in a very orderly way. Tondũ ngwĩciria oigwe ũgereigwa rĩtwa ritũ rĩkĩgweta SME Cargo Logistics tudiraga na SMEs na SMEs acio nĩo aya ahũria biacara nyama kĩma CBD akamũkũnja akũrĩa kũngĩ ithuĩ twamakinyeria mũrigo ingĩre matuka-inĩ mao na thitoo ciao andũ magwĩtwo arĩa matwaraga mĩrigo tumĩte last mile delivery kuma Nairobi gũkinya kaunti iria ingĩ marĩ anda inyuĩ tondũ parking icio nĩ nyumu mahete ithuĩ aitũ mũndũ arĩ na nduka yake na nĩ akũrĩhaga ucuru ũrĩa agĩrĩire kũrĩha county government nĩ andũ marutaga biacara ũrĩa kwagĩrĩire na hakinya okorwo nĩ thitoo ena thitoo yake arĩkia endia mũrigo atwaraga harĩ kana nĩ rori kana nĩ kĩ rĩu rori iria nĩ nyumu menyekaga mũgũcihe ĩmwe cikare hau kana mũgũcitwara ha nĩgetha ũtige gũkora rĩmwe rori ĩikarĩte hakuhĩ ĩkĩranĩtie barabara ũguo ĩgĩkĩrwo mĩrigo rĩu hau ndacokia mũbira mwena waku. Rĩu rĩ maina njugi atĩrĩrĩ sometimes I will not be popular na gũkorwo ndĩ unpopular rĩ
for the next 2 years or so remaining ndikwenda gwika politics ngwenda kuruta wira na nikiona sometimes ona andu mageri kurehe politics thini wa CBD ndaciregire. I want to remain focused tondu kumwanya wa judgment ukinyaga ukoria atiriri ni ndakuhe nafasi ya gutungatira andu acio. What did you do? Ni ndakuhe nafasi ya gukorwo githambia tauni yagire. What did you do? Njoke thutha kidogo njuge atiriri, we have an opportunity right now ati no rehe proposal ya kuthini wa towns wa wafici yakwa na hata kume forward to the next level tuge na approvals tuthondeke town ile yagire no koe githondekwo. Direka piloting ya Backstreet ciganona personally through investors ya guona na ni yati koma sharia mundu ngakanga muhe Backstreet gamwira I want this Backstreet eko a conducive ya kuhurira biashara utanamba guthondeka kindu ene umeke roofing umeke matawa umethondeke floor no hake rangi. I'm doing piloting for like 3 or 4 Backstreet na niguo nyoni andu ato guthondeka Backstreet and I can assure you toja gucithondeka ningo feedback titio ciothe gukorwo kwi hideout ni iguthira. Already I have people who have reformed from gukorwo mechokora thini wa CBD na ukienda kundu guitagwo takataka ndathire ngeikara na othe anake anini muno ngimera handu ha muneka gwitu takataka ri kai tutangicirio atungithondeka Backstreet ino handu iko ya takataka iko no mote kurutira biashara ku andu cio thaicio mathondekete kioro thini wa Backstreet majitie ku invite andu moke maige spare parts thini wa Backstreet andu na ukienda tugathondeka spaces njega gugathera makahaka rangi na matire na finances mareka uguo. Backstreet ngikuonia bica yao uria yahiana na takataka yarutirwo rori makiria 30 no muthi kwina andu marutira wira ku thini family icio ciena ku thutha twageria gucithondekera undu cingiaja ka undu kao oko ni andu innovative kwindo mathondeka na oko mathondeka media mathondeka na ku Backstreet icio niguo mahota gutwa matukeni cikendio. But I can assure you tugi collaborate wega na andu a biashara tado kido sometimes mwezi wa November nenda ukona mucemanio munene muno onoko nta crusade. We do a crusade in the morning tugakona na seminars cia kuigua andu mawazo na andu magucia fangi na dawa cia kurevia then in the evening tukaheana irio. Ndageri kwa ina andu ya biashara tondu mena mbeca money support kuma mweri kido 24th to 30th November tuthondekega program kega ka 1 week tugeta kwariria andu aitu tondu ungigia town andu ni manyua dawa cia kurevia biu drug abuse higutaki na urevi wa njohi anake anini marona thini wa Nairobi no no ekumona. So what I'm doing ndenda riu andu acio tuko tukimakapcha ta andu atahuria biashara na ningoria na muthuri etagwo Githere mwata wa muthuri uyu muno andu acio manyitane tondu ni monaga mbeca na nio marehaga mirigo na nyoka fusion njita nyoka fury already ona kendagia macani tuya tunini save tuya tunini na ni joni ajigua we make someone's life change to transform muturire wa mundu in 1 week tuko tukimenya mundu uyu tono tote kumutwara one kirite kiwango tumutwara rehab uno tote kumwanjiria ka biashara uno tumuheria kuria uno tumuheria town tumucokie kwao 1 week niguo riri street families cia thini wa Nairobi ni cikoto cingite muno na ikangia muno. Number 2 tadu bus kwe guo tekiraga miaka 7 riu so a nyumba thito riu hindi wiki yo ningamera nguo icio tekiraga ta ndehera kire utahuthagia gwa kunyumba ta ndehera we transform someone's life. Riu jugia atiriri ona bus yo ningumuhe nafasi town ka street kamwe ka Backstreet okia thondekere na kandike bus logistics kago logistics gakoke sampuka ya mundu uhora biashara na ndo na joria ya thini wa Nairobi ndamuhe ka Backstreet flani ahuthira mbeca ciake a transform turire andu ta 10 kana 20 because if I expect the government to do it may delay tondu program ni nyingi muno na national government iraciria hora guthondeka na Nairobi River koguo menya na Nairobi River igikari kia guthondeka na Nairobi River kwe mutorera wa mundu ko wa faragacana koguo no nyite investor to uyu gamwe atiriri no na Backstreet ino tathi uthondekere yagire iko habitable andu no hota kurutira biashara njoke njuge heo rwajuri horo wa matawa na mwangaza thini wa town county government uko kundu tugo for the last 2 weeks
nĩ gwĩkĩra matawa na no you can see change. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ twĩkĩre light cia traffic lights ciĩkĩrwo tondũ nĩ ciathũkio hĩndĩ ya maandamano na they are very costly. CCTV cameras we ũngĩrehe mĩrigo ũrehe andũ a CCTV every building ũgerie ũrĩa ũngĩhota ku access na no ngũhe data ĩyo ya business owners na building owners. Ndĩrenda every building ĩkorwo na CCTV camera mbere mwena na thutha. Number 2 meke matawa mao tondu ungirora Nairobi utuko no uhote kuona andu arĩa mena biashara nĩ matigire gwĩkĩra matawa ma security matiĩkĩraga. They only expect the county government to do it, which is okay. But the whole atiriri, do we have to leave everything to the county government? It is a collaboration. Where I go when nĩ tũgũthondekire matawa ma street rĩ nduike tu nyũmba yaku matawa ma mwena na mwena na weke CCTV camera nĩguo itu ĩngĩbĩrwo rĩ yaku nĩ kũruta wĩra. No ndũ tũthiĩ gũtũkĩra rĩrĩ atĩ maũndũ mothe no county government na we no ya rent. Haya no nĩ kũhe ndoku nyũmba yaku security tawa wa county government ũngĩbĩrwo rĩ kana CCTV camera county government ĩngĩbĩrwo rĩ nĩ kuga atĩ tũtigũbatara matawa kana tũgũbatara CCTV camera. So niĩ ndĩrenda kuga andũ arĩa makaga nyũmba Nairobi nĩ ngũrehe motion thĩinĩ wa bunge na twĩke nyamũ ĩtagwo oversight tũrore thĩinĩ wa act ya planning na building kana nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkania nyũmba yaku ũguo kamĩtiga ĩkĩberio na gũtirĩ tawa wĩkuo gũtirĩ ũtheri atĩ ũtukũ twahinga biacara Nairobi ihana tarĩ nduma. Okay, tareke Danbull no nyende he handũ ha gweta na waria mĩario mĩega mũno. Wauga nĩ hakinyĩte kahinda ona ithuĩ ene biacara tũbatiĩ kũririkana nĩ ithuĩ tũbatiĩ kwĩkĩrĩra gatawa hau nja to nginya tweterere county government. O mĩario wauga rĩ no nyende wacoka kũrĩa bunge rĩ part of your staff arĩa mekũrĩa maririkane we are their bosses. Tondũ kũruti ithuĩ twĩna biacara ici gũkũ Nairobi rĩ iria mokaga kũrora tũkarĩha nĩgetha no makona mĩcara yao ona mangĩra kĩruta wĩra kũ. Ndĩrenda kuga atĩa hau uga twĩkĩre taka twĩkĩre CCTV rĩ part of your staff mangĩkora ũgĩthambia hau nja haku it becomes an issue. Atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa weka kĩrĩa gĩtagĩrĩire waruta wĩra wa kanjũ ũgakĩambia gũtwara ũguo ti mbica njega. Na ngwĩciria maũndũ macio mothe ũrauga korwo nĩ mwĩtĩkĩre Nairobi mũndũ nginya atheragia hakenja ndĩnama onjoria Nairobi ona tũngiuga nĩ kũrĩ na maybe clean Monday morning clean Friday morning ũngĩkoraga o mũndũ nĩwe ũrethambĩria hakenja tondũ ndiũĩ rĩrĩa kanjũ ya Nairobi yokire igĩthambia nja ya nduka ya mũndũ no angehatire na kũhata mũno rĩ nĩ kuoya gĩko kĩrĩa kiuma ho nĩ hatũraga hatarĩ ho na maĩ no aririkana no ũthiĩ gũita maĩ ũguo wambe woyo juju ũingĩrĩtio rori igũrũ ũgatigana handũ harĩkũ. So kau nĩ kaũndũ mũbatiĩ kwaria na andũ acio nĩgetha makĩmenya atĩ nĩma andũ acio tũbatiĩ gũikara wega nao nĩgetha Nairobi tũmĩkũrie ũndũ ũmwe. Kaũndũ kangĩ ngwĩciria mheshimiwa acoka bunge ya kũrĩa kwanyu nĩ mũbatiĩ gũpush for finances and a few of you people matwarwo tondũ Nairobi ĩno tugire nĩyo heart ya bũrũri ũyũ matwarwo benchmarking mabũrũri ma nanja. Ti mũndũ wĩna interest ya gũtwarwo nĩgetha agĩe allowances icio nĩ mũndũ wĩna interest ya gũtwarwo athiĩ ahingũke one maũndũ na njĩra tofauti tũtige gũcokagĩra atĩ kĩrĩa gĩtekĩtwo nĩkĩo tũka kũrĩkĩrĩria. Technology is evolving very fast. Technology ikaga igĩcenjagia each and every other day. Thĩna ma bũrũri ũhe maũndũ maingĩ mũno mangĩũka mekwo kana nĩ gũcenjia matawa macio kana CCTV cia mũhĩrĩga ũrĩkũ cigwĩkĩrwo kana nĩgetha ona ni ndingĩhĩtia ndĩ harĩa ndĩ kana nĩ traffic offense kana nĩ offense ya ĩkonie kanjũ kana nĩkĩ maũndũ mothe rĩ nĩ mathiĩte digital. Na ngwĩciria ona kwĩna transformation nyingĩ mũno ya cities nĩgetha ona inyuĩ rĩ mũrehe ujuzi ũrĩkũ ũcio gũkũ. Nĩ ugire atĩrĩrĩ we mĩaka ĩno ĩrĩ mĩtigaru ti ya siasa nĩ ya ũtheria Nairobi nĩgetha ũgatiga kaũndũ no nyende ũgatiga legacy atĩ nginya mũndũ ũrĩa ũgoka gũgũsucceed nĩ akaugaga ona ĩkorwo nĩ after mĩaka 10 kana after mĩaka 30 tondũ nĩ tuonete aheshimiwa angĩ masavĩte even 30 years nĩkĩ kiu kĩega mekaga
ni hari kaundu mekaga tondu tikura maguraga andu mamacokagia kuma ngoro-ini ni wega maneka no nyende mwaka riria ugakinya waku kwehutira giti kia MCA ngai agaguteithia uthie kiu kiriga iguru niki kiu kauma nakio ugage this is what I did for Nairobi City kindu ati ona mundu uri ungi ukarothereria kauga hi muthuri ucio ni ageretie ni arutite wira ndirenda tuguikirio ndaiko imwe tu ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na ndereti ino na otoguo ndramira ni tondu Nairobi nikuo tuikaraga na nie by the na ndiro wajigia kindu nie ne ndaguthuri tondu ngwiciria kurako koya Nairobi leke nguire tiga we urauga no wa muthurire tiga we urauga no wa muthurire niye kahinda kau gwiciria candidate wakwa ari Mr. Polycarp Igathe and I was among the chief campaigners no jabeno dokaga game uria muthuri no tuthiete o wega ito ndo riu ri a win for your friend is a win for you as well sure na nikio gwiciria discussion ino ni njega ni tondu kuri andu marugamire nawe muheshi ti tondu wa kiama no ni tondu they believed in you ta mujuria uyu ona kigiragira andu mirigo na nja ina indo cia gutikirwira kwa munengere but ni agwitikiria ati waka Nairobi ni uga transform Nairobi ateithike na andu angi tani na aingi mateithike na ngucia ni uhoro igie siasa ici cia gwika cia gwetha ngumo tukwamba guciga thi nigetha twike uria kwagiriye tukwamba guikiria na nigetha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ino na ni njui kwina andu marahia marori ingigira mirigo ati anja ndurabatara guthie no no ngituma mundu mwihokeku nikio twina Dan Bulls ya na nigetha akorwo agitumenyithia nginya njira njega cia gukorwo ngiuma hathie China na itakinyite China no indo ikangora guku na gutari na mathina tuwikiria tuke ndukabashie mitambo Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Apostle Teresia Wairimu Jenga anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference iria koragwo o mwaka Samueli wa mbere imwe ithatu mwaka o mwaka mundu ucio ni abataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gigakorwo kuma mweri 5 nginyagia mweri 12 mweri uyu wa 10. Ahunjia ni Bishop Emery Wangoi, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Danstan Maboya kuma Tanzania. Igongona riri rigakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Kasarani na riri rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV muthenya wa Sunday mweri 5 kwambiriria thaa 8. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taigawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki
venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Aberu Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitogeni oro ringi na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri tuigaga kwaranĩria ni kwendana no ti gugitua cira na tugaga kuria njira ti gukiga. By the way, we uroria njira ti kurita na ndukanetire kuria mundu uragia njira na nigetha amimenye, na nikio tuyaha nigetha tukiaranirie tondu ti maundu mothe na no kio gunengeraga mwaro oro nae nigetha warie na nigetha uiguike. Twathi na mbere na kwaria cigi uteti na biacara ni tondu maundu ma meri tutingi matigithukania. Mu biacara athuraga muteti kana mutongoria muna uria arona no akorwo akinyita kioneki giake nigetha we agitongoria nakio athi na mbere na gutonga na njira ya kuhura biacara no kwa no ko monene mana tunyamaria. Muthaka wa Waziri Winyiri uranjira ni turacira wega na mwena kafupi wa Shira eni wa Kore thengio muno makiria Peter wa Gacocco ndakuona no urathie na mbere kurumania na ithue Pamkamu wa Miri thengio muno makiria Jerry Kihoro uroiga wi mitambo-ini muno makiria uga hallelujah thengio muno makiria amen mugi wa Alkalao wikuria town ya Alkalao Nyandarua County kuria Muhesh akiumite koguo ruge kuri kiki akiwa Nyandarua kuiga ni MC kwa Zoria wa Capital City aimete Nyanda. Okay, Shamin Bensia thengio muno makiria rajira watching from CBD tunakupenda sana Muhesh. No igwa ina kura hau uguo ya gikio thengio muno makiria muno gwetu Mwash na andu aingi muno makiria marathi na mbere na ukiarania na ithuĩ turathi na mbere na kweria na ciothe na ni haha ngoiga no ginya tukorwo tugikiaria ndeto ici ciothe nigetha tutigirire mundu wa Nairobi ni akorwo agikara uria gukiagireire. Muhesh tukimreka ndeto egemainie na tarataru hinde tukwaragia ruigi biacara na ngaigua Dan Bull hia akiaria horo bigie mundu ta Nyox ndimugwethetwo ni ndimui na uria maybe magiraga mirigo makamarehera. One of the challenges ikoretwo i hau ni andu ku believe ati Nairobi ni kuri na security ya kuigana, andu ku believe ati no njuke na njige kindu giakwa hau as far as ni makuruta wira wao ta onjoria gutigirira kuria mari na kuo ni safe na ni secure. You know, county taru togu werwo unyitirire capital city ya Nairobi kundu kwa iru kuru kuri ngoro ya wonjoria Kenya ri ni atureka ni gutigirira ati no acenjia image ire yari hau ya na biacara na no arehe bicegi ati mundu wothe ni aramenya ndi Nairobi town ni ndarikirie maundu makwa mothe ndaigira muthuro ndaigira nyamakima ndathie na hau Kianda kuria tuguraga indo cia manyumba naki I'm safe. Number one tukoretwo na patrol nko hinde kwa na andu kuhurwo ngeta na gutunyi indo cia thiini wa CBD na nitwetanire amwe na stakeholders aria angĩ othe magĩkorwo me hau administration mwena wa thigari mwena wa county na tukiana mũcemanio warĩ mũnene mũno na tukiuria nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na a lot of insecurity thĩinĩ wa CBD. Rĩrĩa kwagĩire na maandamano ma Gen Z na gũkĩgĩa na imwana nyingĩ mũno ciokire kũmahũra tondũ ũcio nĩ njugaga nĩ andũ mabangĩtwo moke mahũre Gen Z. Andũ acio matiahotire gũcoka kweherio thĩinĩ wa town na Nigeria leaders arĩa mahucikire town tũĩ kwĩrwo mahucikire ĩyo ndĩarĩ mbica njega ona hanini ya gũkorwo atĩ kwĩ andũ marutire nginya mbeca ciao gũtũrehera goons thĩinĩ wa biacara. I will not stop condemning that. Okorwo wecirĩtie nĩ ũkũgain na kũhũra biacara citũ gũtirĩ kĩndũ wagainire and we are waiting for that day tukamiti nawe thĩinĩ wa ballot tutawapeleka nyumbani. Kama ulihusika na kuleta goons kwa biashara zetu
bado inatuma kwa roho, sababu kuna watu biashara zao mpaka leo hajaweza simama. Kuna watu wengine walirudisha nyumbani, wengine waligojeka jika na hemu dhuri hau wa mohede hau Kimathi Street ata ile over 50 million cameras ciake ciothe na laptops na do cia cikuo ciothe nyumba gitigwo ona nyumba no yaikarie ta ya ona mundu wa kunikombora tondu yari na ris na mundu ucio ni acoka fagio kila kindu. Because we are not going to forget. Tutigo igana ona ruatani ta representative wao. I will keep reminding, and we know andu amwe mahuthikire kuoya mbeca nigo matorehe goons. So goons icio riria mwa mahuthirire ndimuririkanie muti acokire kumena contract yao ni yathira. Koguo no magia ukatao ni ona kwi of recent kwi mokire Kimathi Street na magika kawaganu muthenya. So wewe kiri oguo hinya wa Ngai muthina be na ukuma thutha na gugucirithia. Njugi atiriri riu we are moving in that direction na nitwagiri kuhia street families thiini wa town na andu acio me idol me uthina be na kunyitwo ndikumwe mutikunyitwo no ko we genuine horera thimu ni ngwaria na OCS na ngoetwo ngikoguo ko anyite ugitindika turore yaku ringi ugithike andu acio othe ngoetwo ngigeria kumaruta na I have very good OCSs na OCPD ndamera ucio ni muhuri wa biashara nere kwathia karuta wira wake ni marekagiriria uti mundu ukoretwo na wale ringi matangikoma makihota kunyita na kana matangikoma makimenya meguteithika atia no patrol ya CBD uthi na mbere na njere uguga hau ene biashara ri ona oni matuteithie wikira camera all over niguo wira wa security uko we muhuthu na magitugeteithie bado wikira matawa all over niguo camera yakwa no yakuya direction plan no yakuya direction iyo tukakahota ku identify mundu uyu ni genuine business person kana mukora niguo totego ikorwo collaborative. Number 2 undu ngirenda gwika ni ku identify andu no iga ni gutwara muswada thiino wa iyo no nginya ndiutindike niguo iyo ni tukiario rugi capital city mundu macio uraririria ni marabatarania na njira nene muno makiri narua muno kwanza. No, I can start with a statement. Ado statement ni jaga muno ni very fast. Sure. Statement ni jaga niguo turore kana to review kana bills citu cia waki kana eho which I know it is there. Then egikira ma statement ri tumetindikethie emotion. No urajo ati muhuri wa biashara na thirikari no nginya hakorwo hena even meetings. Therefore gagukoragwo na meetings na andu a biashara niguo makaheaga information what they are going through. Tondu ruta harassment yo muthuri yo ari horo wao yati ni magirio guthambia hari utagira wira. Iyo ni nyamu moyo kona namba yakwa na munjire. Tondu ndigwiciria muthigari witu agirwo ni kunyita. The only mistake you do ni guthambia thiini wathambia kuria wothe wathambia mai macio mena giko mena matathi uke wite hauja riu yo ni andu magirwo ni kunyitwo no ndugiko wika kaundu kega tondu na gavana mwenye akioya kiato gathambia barabara tondu ndagikinyitagwo mahao nja kuhura gwika kaundu actually niguo undu ucio wagirire makiria. I announce Friday coming Nyamakema I'll mobilize for vehicles, I'll mobilize for water. Tuthie town nyama to betu ikanya Nyamakema kwanza portions ado no tolomone wika well managed. Tuike Nyamakema yothe na cruise na kukiada Friday coming rucine tene twibange wega ne ngarehe indo cituthambie na tuige gutheru niguo mundu ucio muthigari ucio uraiuga ati no anyite mundu wa guthambia ri ayuka Friday atunyite ithue katiguo riu twajia hau ri no tuthi na portions tugithondeka CBD ngima no ru na kwa Nyamakema na kwa kianda gutuika ati ni congested ni kwekererie kwina giko Friday rucine ni guthondeka niguo tugakorwo twikana na gwiciria mungikora nafasi kameme no muke munani na tureka ugeire uguo haha githe to nginya matawa kamera ciuke nigetha muke munani na tugakorwo tugika na gwiciria da announce uguo ndore responsible ona one mekunyita guoko ta MCA wao maoka tutaithanie tuthondeke Nyamakema na tuthambie na kukienda kwagire riu yo niguo boost otige kurira ati andu maranyitwo na mundu anyitwo town center ti mahitia tondu ke muthire ya ruta wira wake na kwa town no ni damu atire mwena mundu wanyu muteteri na thimu yako ikoragwo yoni 24/7 ndina power bank nene koguo ndina reason yaku gati ati nirahorire no korwo no ile hakiri no tondu ni hida yakwa ya gutungatira andu ri ngumera am available, call me anytime
no anga tukorera mo no akiona ndi mwanake munini ndo akigirie rucio aguthi na mbere no jige I'm available to serve you. I'm available. Okay. Thank you. Dan Bull ndira turania tirire. Yes. You know, siasa imu affectaga atia thiini wa mawira-ini manyu. To taru nigo muhecia kiaria iguru rigie ndetwera ari kuiyoteti. Ni tondu urari uteti mutheri. Na kuri andu mara ndeigua kurari na arama ira makitwo matuka mana ndiu I don't know all marade to no nete kwina onjuri ingi muno maracokire thutha. You know, siasa imu affectaga atia muno makiria tukiaria horo wigie Nairobi. Gwamba njoke thutha njuge citwambagia na haria hari kindu gigwitwo bad policy affectaga biashara citu. Njoke hau uga siasa maandamano ki nyambe njaririe o uguo muheshimiwa areria wana siasa. The so called goons, they are our brothers, some are our sisters. Makaga kuonio njira uria yagireire. It is the high time mauge enough is enough. Matiga uka kuhengerecio na ciringi 500 ni mwana siasa na ngiri imwe. Angikorwo ni urenda njike uguo urenda angikorwo no nginya njike amba uhingurire biashara ndirionaga atige gugukua ta mahukuota ati oka kuna ciringi 500 agakwira umira ni ugucoka uthi uteithekere na kou mbere. Riu no nyende imwana icio ciamba cianyita uguo tondu no njira ciagite kuonio ni cio ni ugutega thamaki ciamenya gutega thamaki ri ngwiciria maundu macio mangana no mathire tondu mitugo miuru wonaga magika mekaga ni ngaragu mekaga mona gia kuria muthenya ucio mekaga maririkana ndina kana ke muci gatarite na ndahe opportunity ni mundu amba njikia matano mako ni facilitate nginya ku. So ithuĩ nĩ tũaffectaga na njĩra ĩmwe nene mũno ona maita macio kathora igua tũgeretie ku enhance security ya taoni tondu ndĩgĩũkaga buri onayo tũcokaga o mĩhuko itũ na nĩ twĩ rĩu harĩa tũrĩ we are ready for them. Mangĩkauga nĩ gũka magakora na ithuĩ tũmetereire tondu rĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũcio agĩũka rĩrĩ ndĩgũka gũkũninĩra haha nĩho wonaga ũboco waku wa o mũthenya ndũrĩ hangĩ ũra expect ndũrĩ mũndũ ũrĩthiĩ gũkorwo mwĩre mũico wa mweri nĩ mũkinyi ndũnjikĩtie mũcara agĩũka nina ciana ciakwa nacio nani rĩ tũkarie kũ nake kanyamu kau gakuoya tondu gatirĩ na cost no ũkorwo akua laptop ya 50 athiĩ kũmĩendia nginya 5,000 ona ndoĩ yumaga mbeca cigana ona rĩu koguo it really affects us in a very big and serious way, especially ta tondu bado kĩrĩ ũmonjoria wa indo cia computer na thimũ. Andũ a indo cia computer na thimũ they have been among the main targets. Indo ici cia digital, let me put it that way, indo cia technology they have been among the main targets. Gĩtũmi nĩkĩ nĩ kanyamu kanini gũkua no igĩre nduka ya mũndũ ũkue thimũ teno ũkue thimũ 10 ũkue laptop ũkue 10 we wika. So na tondu ũguo muheshimiwa uga andũ acio nĩ gũtũma maratũmĩtwo rĩ 2027 ndĩrĩ kũnene aria mekĩte ũguo rĩ ngwĩciria andũ no marakĩmamenya rĩ hau tũtikũ negotiate. It is always good mwe tugaga thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ya o mũthenya nĩ wega mũno kĩmĩsupport ndũrĩ nengĩ. But the people who surround thirikari ĩyo mũthenya ũcio hingo ĩyo they need to be very sober na nĩ mabatiĩ kũririkana Kenya ĩgakorwo ho ona rĩrĩa makehutĩra gĩtĩ na kũu nĩ kuo nao magoka tondu ũngĩkehutĩra gĩtĩ kaĩ ũgagĩthiĩ kũ okorwo tiwe no kũhe ciana cia kwenda kũ-introduce thoko-inĩ. So let's be very sober when we make some of these decisions. You know, to muhesh okay, Dan Bull. Yes. Nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ inyuĩ ranyu no kũhũra biacara no gwakinya nĩ gũtua matua ma bata ta ma gũthura atongoria andũ aingĩ macokaga na gĩcagi nĩ hĩndĩ yao njega ya gũthiĩ gũcoka na mũciĩ handũ horũgame na mũciĩ ta kwenya kwana rũgamĩte na wĩrĩ ũkoraga andũ aingĩ macokaga na mĩciĩ makariganĩrwo nĩ responsibility atĩ niwe wĩna itua rĩa gũthura mũtongoria. Ũhoro wĩgiĩ matua marĩa ma Nairobi ta hĩndĩ ya gĩthurano tondu ũigani tondu 27 kũraihu rĩ nĩ mũranagĩria ta onjoria mũkerana thaa ici we need to be serious. Ngwĩciria nĩ twageretie guo gĩthurano kĩu kĩahĩtũka gĩa 2022 ithuĩ ta atongoria andũ a biacara a Nairobi nĩ twageretie kũrehe andũ aitũ tũkamonithia kĩrĩa gĩgũtũma no nginya tũthiĩ as one voice. Na ngwĩciria come 2027 mũndũ wothe ũgũka gũtwĩra nĩ arenda favor ya kura itũ tũrĩambaga kũmũikaria atwenderie kĩoneki gĩake
tugithikiririe tukompare tumenye tuguthie na uyu kana uyu ungi tondu unfortunately kuri andu mwanasiasa gwira kindu kimwe athiaga gucaria mwanasiasa ni hinya muno kia gukore we akuiguithia kia gigutuma umuhe kura ni ndiraga kiugo kiria kiga ndingihuthira no ni moi kuria mendaga guthie haria ati athie acoka muhuko guo ni agura mundu ucio mundu ucio akwiraga no ng'ania riu tutirenda ugwene mo turenda tuka turani ithuothe atiriri kuma uria uri thi nginya uria uri iguru twamwa tukuhe uria kura niki ni tukorwo na gitumi kiiganu ni tutige uka kuhenererio na mbeca uguo alafu ukaheana kura warikia kuheana kura ri ona mweri ndurathira ukambia kurira Kenyans ni marerete kuigana o kuigana fiu it is the high time tugaikia kura twi very sober becia mwana siasa ni ndingira mundu ahe ndakare tono kwa gwake utikiuma kindu gya kuria muthenya ucio no muthenya wa guikia kura wakinya huthira hakiri ciaku wi wiki ndikenda kumenya we wacagura u reke ndiuri ni ta mundu kiene ndamwa nguhe uria kura niki now that way bururi uyu ni ugacoka aria wagirire at the same time korwo ni twitikira tucenjie system ya ati mwana siasa nigetha aheo kura no nginya athia kiringaga andu ngundi andu uguo korwo ni tuke twambe twihutie system iyo pio toni system etweteiria muno andu acio maingira thiini maririkanaga mena mahia tondu nigetha one giti kiu ri he kanyamu ahotherire ni arenda kwamba gwicokeria ni arenda ona akeri ni araririkana he election ingigoka ni arenda nyinge kwihariria na ni arenda ona akeri gukiuma ona kanyamu koguo riu mundu ucio atwe ni kunyamaria aranyamaria maita maya ucoke wongerere mushara wake macio ni maita maya mana so the systems need to change. Okay. No, I support you. Nani mundu urona ati no akoragwo akimenya tondu gutire kindu atunete muhesh oroigie miario gwetirwo ni mwonjoria uyu haha Danbull ni agwetire uhoro wigie pending bills nigetha kwina mbeca in circulation gutire na mbia ta Nairobi haha nio itororoketie niki kirathie na mbere he ndeto ciemaga kwarika tondu pending bills twakorire ikindo 109 billion na he andu makire makioneka ta maruta wira muno metago NMS na andu magiciria ni aruta wira muno but what they did moire functions ya county government magistwara state house kone kwa maundu maingi ma managagirwo makianjia a lot of projects na matiarikirie so contractor ndagiarikire tondu wira uria anja ndanarikia twacoka thiini wa cokia thirikari thiini wa kwi governor kana county government andu aya tondu ma employed from state house national government matigota kurika ni county government no matiga mathire mema county government so county government ile ikuo tha ici a third of budget kana mbeca twarogota yagirwo no kwekire pending bills but orakora riu ginya recurrent expenditure kana mbeca ciuthikaga every month no nginya ciuthike ta kuriha mishara kuriha thitima kuriha mai kurogota takataka maundu macio no nginya matirahota nginya gwikika ona mo menyewe so pending bills uthi na mbere na nikio twaruga Nairobi we need to etiritwo uguo munene arauga Nairobi ni agutiritwo in a different way tondu andu othe ma county maya mangi mothe moka kuruta resources thiini wa Nairobi ni turota mbeca nyingi twagotete 13.8 billion the last financial year no arora budget itu mbeca ciheanagwo kuma county national government cionganirio cioka kindu 30 billion no budget ni 44.6 billion engo to ko to kina maundu maya meko ginya development so there is a gap, there is always a gap of about 15 billion every month, every year. So no ginya pending billion uthi na bena kuongereka tondu we wona farafara yaku ni ekirwo budget-ini
already thondekwo so contractor no nginya etwo tatu na budget na MC arauga ni hatukitie budget koguo baba yo we expect thondekwo ya thondekwo ri mbeca cia uka thiini wa account niguo ciriswo ri mwaka ugathira utari na mbeca ciikwo thiini wa account uruga andu mauthi na mbere na guthina tondu pending bills ni kuo ni guthini andu ku ni guthini andu na no riu no andu maagirire tanu ni ndeciragia hindi mwe ngeciria atiriri ona uguo tukombaga mbeca China ri national government ri itungiguithania muthenya umwe tuge mwaka ucio tigukomba kindu tutigwenda kwamba gwaka maundu mangi ona mabatu ni kwambe kurugame tuwe tigukomba mbeca ingi. You see, we have to make tough decisions as a country, not the president, not the governor, but we as the people. Ni njuga riria tukagia na handu na ni riria ndaukarwa ma president wa mugwanja wa bururi ni ngatwika president wa mugwanja. We will make tough decisions. Okay, Kenyans, this is where we are in reality. Only guthira twi naguo maundu maria twike mane twika no handu ha guthi na mbe tucona tondu guthi na mbe na kuriha thiri. That is what I want us to do as a country. Colony possible tigari wikoragwo impossible. We do the reality. Ona tharu ni president no demwe tell the people the truth. Ira ndo tharu andu ni ahotu na ithu turi ahotu. Gutiri na mbeca, gutiri na circulation ya mbeca. I agree. But the information is not given to the right people. Maybe adu amenya igo ni mamenya what is happening. But guku the mwananchi wa kawaida ara no struggle. Though the food security niyo atuma andu magetandu kwina irio ciekuo na production ni kiri okuo no akora andu gukome na mbeca mihuko gutire no njoke ndire andu atiriri what is better teneri mugundo ranagirirwo kerwo mugunda maguta andu othe bulls maina kila mundu tugatenga kugura migunda thaici migunda yo gutire horo ucio dikado ma people can feel that gutire na that energy ya kugura indo migunda ki maundu manene watu wametulia. Do you know what is happening? There is a transformation of economy. Na shilingi ya Kenya irathi na mbere na gain value tondu tureka maundu maria unnecessary. Ni ndiraka nyumba njega na ngagura migunda miingi ngitigeria gutisha bulls. But there are things that I don't need. I don't need them. Taruwe ukaona nyumba ithatu ati wina nyumba Karen, wina nyumba Ruda, wina nyumba Muthaiga ni ciaki. And that's where we were as a country. We were competing to do unnecessary things. Needed that ado acio mena mbeca maji go compete weka production. Maji go compete kuiga ng'ombe ma produce iria. Maji go compete migunda ĩyo indo maji kumirima ikona waru tukona waru na pirate am tungota utwana nja. No ti go compete go thiga ati mugunda maguta wakwa ni uguria mugunda kuna ni ugurire ku riu energy ni twai tumenyihetie. And now people will start changing their mind na kwanja kuheana priority tondu gutiri na mbeca nyingi go cia gutira twika maundu macio. So people will now start thinking economically na gwika maundu maria mabata. Ndugia atiriri pending bills cio ario hacio ni affected andu ona andu ingi ni makuite tondu mundu athire akioa roni na akiremwo ni kururiha na bengi ndenda kumenya bengi ndenda gutigira no ariha mbeca ciao. Bururi waga mbeca na kwaga production ni thirikari endagia gukomba kuma kwi mabengi. So interest ya bengi ya bengi ikorora niko ikota kuona security ya mbeca ciao igucoka na interest ya mekoma na mbeca mekoma githondeka. So thirikari ikaje gukomba within magatia gukomba na nja. Nino njuge atiriri when the leadership is okay the people will be able to wait tondu kwende ya gweterera na nino njiria Kenyans it is time to wait. Economy itu irari njuru muno na irari kundu thi muno na ngira shilingi ya 160 compared to dollar 160 something that iregeire 128 129 for the last 1 year. Hapo ndio imekwama hapo na Bruce no akwire ona kireha mirigo kuma na nja. Circulation ya mbeca gutiri na mbeca nyingi ciuma na nja cigoka Kenya. No, that's where we want atiri mbeca tige kuma Kenya cigathi na nja ciumage na nja cigoka Kenya. Hau no bururi tugakura na gwiciria hau no president ya capitalize naho
tuko na production, tuko na mining, tuko na maundu tureka within ourselves, tutio ko na circulation nyingi muno ya mbeca. Circulation ya mbeca, that economic equation ne dito muno na neyo rona the president is popular tha ici. He is not popular, but I can tell Kenyans na de mashue kuligana na joy maundu we are doing the wrong thing, we are going the wrong direction. Na biting president ya baitete tha ici, it is so painful to so many people. Na no go Kibaki ekire maundu maria Kibaki ekire wakoraga ni maundu very unpopular kuri andu na andu makamena Kibaki muno, but at the end I'm predicting na ndire munafi, but I'm predicting oguo andu maraigua karuo kau andu no magatheka tondu we need to make tough decisions. Tanu no go CBD, I have to make tough decisions. Ginya contractors, ginya ki adura maka, I have to make tough decisions. Ati we wona okori mwako we naguo wakinyaga barabara ya thuka ukiriki mwako ucio waku barabara yo coke ore yari tondu taru those are the things ukoraga riu ni tura sabotage bururi witu ati we ni wenda gwaka ni nyonete it has happened somewhere in CBD urakorire barabara njega wajia mwaka oka wakinyaga na marori maku ukirikia barabara yothe ni nyumanu then tokera county government yaruta no county government yarutite we. So horo cio wa equation digikite economics muno no ne joy ndarora mbere ni ndona ni kuriagira andu ni mayumiririe tu na andu matige kurira muno tondu andu marenda gukoma na miako miingi na kugura migunda miingi wigwe ni agora migunda andu mabe kwende kinyaga ona gwaku mucio kauga atiriri ta tobe twina mwako twina guo tobe tunyite muthiori gutiriria go nyama ya ngurwe guku na mukaria nguku ati urathura nyama ĩrĩa ũkwenda. It is now that time in our country where we need to say tobe tunyite muthiori tax bururi turogote mbeca turihe mathiri maya twinamo tutie kukomba mbeca muno, but now it's very unfortunate tondu ndathikiria ndinde nyono sometimes ona ndina hope ya bururi ngiramuthikiria tondu we nekite horo wa mathabu na budget yakoretwo hau ni turakomba muno. Then I don't understand turakomba cigathiko haliu hau nio Kenyans turwagira ko na ruo ati cia kombo cia ruta wira uriku ni ko no njurio corona njurio twitoka mucemanio ithigagitanwo atia Kenya's president aumire auge this is the status of our country, this is what we have, this is what we need to pay, this is what we don't expect to do. Wele ndo horo ama umenya tiri ni ndigwa kabarabara ta udaka barabara eno ndaigeria thire fulani ndara gota mbeca ici ndekana cio no that clarity tado Kenya ni matirabatara kuonio maundu manene na matirabatara mathabu maingi marenda kwirwo horo wa ma this is where we are na tweko na to think tweko na tukota gukira taru no wega we are hoping the best of the country. Yes, that's our prayer. Furui wa uru but you see hena ciuria nyingi tego na twengage haha andu mangiuria na maroria na ngetho tigate ndego haha ndigora no nimerenda kuria taru waiga muti na impress for like I think a year or two. Yeah. No igoti no riroyo you see na icio nicio ciuria andu maroria no turakomba na njira nene ono kiendagiria andu kioneki wire andu menyitie muthiori na pedi bill cia itirariho they want to understand wina million cia kwa 50 nigwinyitia muthiori why are you not paying me gwiciria hena maundu na inyumuri atongoria ciuria nyingi muno andu ma co demand from you ni tondu mekwenda kumenya turihaga igoti kawaida then tutikae gwa kafaranja rwa mbeũ ndihere ndakite last year na gwiciria no nitugukinya hau na kwa sasa tondu mwana cia ni tuhuraga utetire mwe muno no reke tambe thi he mundu wetwo Bull haha uguo ni tondu ndona ena ni wa SME cargo logistics uhoro bigie kugira indo na muheshimiwa ni ahutia tinyino biacara cio yago ringi gatwarwo na nja murutaga wira atia na muteithagiriria andu aria marenda kwambiriria biacara no titanjira nene uguo muno no ndina tubica twakwa tungihotithia kugirirwo indo na nja na hau mbere kurari andu anga marokaga makanyitana ma container makarihanga gi container ngigwa ndetu ni athi ndetu ni kuretwo githii na mbere atia na muteithagiriria atia onjoria nini ona kumenya ni ku indo cibatie kuma indo na ni ha ungihonokeria ciringi nyabe gutaririe kana make it clear haha how our structures are nigetha andu mabe understand kiugo kiu SME cargo logistics who we are.
tuli na wabici haha Kenya Railways na twina go down shito ha Mombasa Road na twina wabici ĩngĩ itu kuria China mwena wa Gwanjo. So kidili na ithuĩ o harĩa ũrĩthiĩ kana nĩ wabici ya kana wabici ya China, you are well taken care of. Na wĩra witũ muno nĩ gũteithia mũndũ ũcio wĩtagwo SME, tondũ tagline itũ yugaga we empower SME traders with reliable sourcing and shipping logistics. Koguo mũndũ wĩtagwo SME akoragwo ngoro-inĩ itũ because ona ithuĩ tũrĩ SMEs. Na mĩaka ĩyo yothe igũtũ tũtũrĩte tũrũgamĩrĩire andũ a biacara, tũtũrĩte marũgamĩrĩire tũrĩ SMEs, tũrĩ amwe ao. Na nikio tugikinyitana tukiuga mathina ma tũtũrĩte tuonete thirikari-inĩ tũkĩrehe mĩrigo tũgĩka atĩa kaĩ tũtangĩnyitana nĩgetha tũkĩrehe mĩrigo nĩ tũrĩkoragwo haya metha-inĩ tũkamenya nĩkĩ thirikari irenda twĩke nĩ kĩna, tũgeka exactly ũguo nĩgetha siasa ĩyo ya mĩrigo nĩ ĩcinirwo, mĩrigo nĩ ĩkirwo atĩa ĩthire. Ithuĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ngwĩciria tũkĩrehera andũ mĩrigo ya maĩ thikũ 30 gũthiĩ thikũ 40 mũrigo wao ũkoragwo haha. Mĩrigo ya ndege tũkũrehagĩra na thikũ 4 peke yake ũgakorwo naguo haha ũkaiga nduka-inĩ ũkendia. Rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga mũno nĩ kũnyita, gũtirĩ ithuĩ gwitũ gũtirĩ mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini, twambagie nginya ũcio mũnini na nyambe ndirikanie nginya rika rĩrĩ inini, gũtirĩ hingo opportunity ĩgagũkora. You create an opportunity. Ũngĩigua wĩna ciringi 50,000 100,000 200 300 500 ndũngĩaga kaũndũ ũngĩka. Hihi rĩngĩ nĩ ũkwĩra ũkĩra yũria atĩrĩrĩ, ũngirigana rĩrĩ ndaikia rĩ cigacoka cicoke kũrĩ ni after thikũ 45 rĩ nĩ ũgũcaria kanyamũ light ũngĩrehe within thikũ 4 nĩ gakinyire, wiki ĩyo nĩ wakendia, next week ũgũre kangĩ. That way nĩ twaku create opportunity, tondũ wĩra witũ na wabici citũ kĩrĩa twĩkaga we have an end to end solution. Tũgwĩkagĩra kuma sourcing kũrĩa China, tugagwĩkĩra shipping, tugoka tugagwĩkĩra customs clearance, ugoka tukuoya mũrigo. Na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩ mwega andũ knowledge kana chance ya kũla nĩ tondũ taruni njũĩ ũhoro wa media no njĩre microphone na kĩ I just know that. Nĩ mwega andũ kanya gakuwa na exposure ya tirĩrĩ nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩna no ngĩre thogithi no ngĩre anga tauro nĩ mũtikaga andũ through nĩgetha matanakinya kuga nĩ ngũrehe kĩna nĩgetha mũndũ akakorwo na knowledge ya nĩ kũragĩrwo indo ici na nĩ kĩ yaragĩrwo. Nĩ twĩkaga ũguo na tũkoragwo na different categories. We have the starters, the young generation. Andũ acio nĩ ũgũikara thĩ nake wambe ũmũthikĩrĩrie hakiri ciake nĩkĩ kĩwendete tondũ rĩmwe no no kĩhũraga biacara ũkorwo passionate about what you are doing. Kumana nao nĩ ũkũhota kũmũguide na harĩ o kaũndũ twĩraga nginya arĩ erũ marakĩenda gũka thoko kũrĩa. Harĩ kaũndũ mũthuri wa agweta rĩtwa Buroti maguta. Ũguo igua kũrĩ Buroti maguta rĩ ona ithuĩ kũrĩa rĩ nĩ ũgũkora maũndũ maguta makĩgathĩrĩrio. Na Buroti maguta rĩmwe wakĩgathagĩrĩrio gakĩenderio rĩmwe ũkagũra rĩera. Ũkĩrĩkia kũmenya rĩ kumbe nĩ iria rĩrathamĩte nĩ rĩagĩcoka harĩo. Ũguo gakiumĩra na karĩa rĩu ona ithuĩ it is more or less the same. Nĩ ũgũkora unfortunately but very few ti aingĩ nĩ ũgũkora o andũ makĩrĩ harĩa na nĩ taperi nĩ arenda kuga ũrĩa oĩ gũteithia importer ũrĩa oĩ gwĩka atĩa twanona cases ta icio but they are very few. No njuge mwena ũrĩa wa China twĩna Kenyans angĩ na ndũgathara wĩra ũrĩa marutaga. No nyende kwĩra andũ rĩmwe rĩrĩa wathiĩ mwena ũrĩa ũiguaga mũndũ auga Kenyans acio marĩ kũ nĩ kũbroka makũbroka ti kũbroka ona bũrũri ũngĩ kana nĩ Mũchina kana nĩ mũthũngũ kana no agĩũka Kenya nĩ hinya oke Kenya oe Uber kana kĩrĩa kĩngĩ arĩoya mũtware Masai Mara. Rĩu koguo nginya kũrĩa no wega ũke ũcarie guide ambia gũtware thoko tondũ we kĩrĩa wonire online wahota gũthiĩ thoko ya European market woka gũkũ na ndũrahota kwendia indo ciaku ũrigagwo nĩkĩ. Koguo nĩ wega ũgatwarwo thoko tondũ andũ acio me kũu nĩ moĩ thoko na nĩyo ya indo cia kũna. So on that we really help people na at the same time ũngĩkorwo na magana maku 5 rĩ ũngĩka ithabu ona nyingĩ ũkũmareha ndege ũrehe ndege kĩndũ 200,000 ũrehe gwa gũikara rĩngĩ wiki ĩmwe hakuhĩ 100 rĩa kĩndũ watigwo na 100 rĩa kĩndũ handũ ho ũguo rĩ ũkahare haitũ wabici tũikare thĩ ũtwenderere nona ithuĩ tũgũkũgũrĩra indo icio ciothe tũgũtũmĩra koguo harĩ magana maku 5 korwo nĩ wamwire gũthiĩ thabarĩ ũngĩagũra indo cia kĩndũ 150 rĩu twakũhe opportunity ya kũgũra indo cia 500,000
na ithu twage go convert watuika customer witu twakeba na ithu go kuera mirigo so ni tugwetwo tugika uguo na no twende andu manyinge ma understand gutire kindu nyingi kiega ta kurehe kuruta genuine business ithui tukuaga tu kiria gitikiritio ni thirikari itu tutire shortcut that way ni tumaga nawe okure tondu nduraruta wira wihugite nduraruta wira na guoya noguo niguo ithuothe tubatie tuthome turutaga wira straight na straight tuti undu ungi ithu tutio shortcut ona SMEs andu acio othe tukuagira mirigo ni andu they are well seasoned wira-ini uyu koguo nao ni moe wira undu ri shortcut gera gacira gaka na ni ukufaulu koguo ni tumanyitireire for quite some time na tukwenda tukiruta wira na uria kwagireire ithu tumaheago go down citu address citu muigo gagikinya tukakimakinyeria murigo ku tukamakinyeria murigo guku na at the same time rikarere inini no ndiricokerie ngao ni rirutaniirie muno wonaga mari online o makigura indo wonaga indo cigiuka gwitu location ya gwitu cia ndege ni agura tunyamu tuiganona kana na location itu tugoka tugatuma next week na tuo guku ni agura kina gigoka riu mundu ucio na capital yake nini ri ni thiage kibuildaga ogekuraga na acio nio magakorwo the main businessmen are ucio bururi uyu because I think kire koretwo gwike lack na information na andu kugia na kuhinguka uguo kana kuhingurwo maitho gwiciria andu aingi mari kuo tene matiendaga kugia na that exposure na nikio koraga ringi andu mathiurukanaga takiria ta ndingoingo barisi muheco tore wambiriria uigire Nairobi ni muhugunda wa mahiga ni tondu ona githukuma wakiona Nairobi no nginya mbio menye ni hakiumire no kone sewage ni ciana haha kiria mwenda wa roi koguo no muno makiria biashara mundu ni amenyaga ni hub taru ni menyaga ndakinya nyama kima gutire kindu ngwaga ndathie kamukoji ndathie gikomba I will get everything that I need munyitanagira tena how do you support them ni input iri ku muno ngiuga weta mheshimiwa Kwenya maundu maria wikirire ma guteithiriria onjoria anini na nene gutikira ni maigwa they are safe thini wa muci wa Nairobi na even kwina nginya competition itari njega kuria ndo taru awigatirire marahaga indo iria jitikiriku baru ino kuria ndo mararehe indo cia magendo na maroka ku compete nao ndetoyo mumiruraga atia tondu mwina thirikari wa mbere muronjoria no nginya kuhe information tondu ndungithi ku interfere na biacara yake atakuhete thina wake hari ori number 1 taru kuhinde maite kunjira kwina me China iraruta murigo China na hau niho tukwenda kurwa nao muno tondu twina mundu ta Bulls mo Kenya witu na ndathi uguo nyitwo wega tondu tutikura biacara mo China a manufacture kuria gwake no ke twenderie guku no nginya hage na that gap ya manufacturer distributor wholesaler na retailer niguo gikinyira consumer leo hau niho andu acio mangihe information kana magĩa na challenge ati he mundu uraka manufacturing na noe retailer guku hau no nginya andu acio maka kauhe information ngamenya mundu tukundiru nake atia arutite marwa make ku na no ramwitikiria gwa kuruta wira ucio tondu gutire na watho tocio wagi kuruta wira no nginya gukorwo na that channel ya kwendia kindu number 2 andu aya akurehe mirigo no nginya tukorwo tukimatetera tondu kwende maugaga mirigo yao nirahingirwo kuria poti igakorwo ikindire no riu ngwiciria maundu maikarire thi andu aya mahotaga kunyitira gukinyira nginya president we mwenyewe ni andu mena group njega muno ona Bulls haha na Nyokabi ni andu mahotaga kuhura president thimu na akoya tondu they contribute a lot in the economy ya bururi na GDP ya Nairobi ngwiciria andu aya mahotaga mbeca nyingi muno na kuria gucenjanagio mbeca muno ni muciĩ wa Nairobi so andu aya access yao na president ona ngwiciria ni better gukira yakwa through chairman wao wa hau gabe wetagwo bwana Mutahi Ben Mutahi muthuri we horete indo ciake wega ebere ya Bulls ona riu ngwiciria mahoka ciakwa small vendors ni marakiona Bulls we igana na niguo ingenda kuona mahiana ingenda kuona andu acio akwa nyendete muno metagwo small scale vendors kana hawkers na ritwa andu moi
matikaigua ndangĩmeta ũguo tondũ Hawking is not a criminal. It's not nĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Andũ acio ona matũmaga wĩra waya ũhũthe mũno tondũ ũyũ arehe na bulk. Hoko ũcio athiaga akora tũnyamũ tũnini agatwara handũ. Nĩ andũ merutagĩra mũno. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ andũ aya make sure nĩ mandorera andũ acio wega. Nĩguo nao magakoragwo tondũ hoko ũcio nĩ ũthiaga introduce indo kũrĩ wananchi. Nĩo marutaga wĩra mũritũ mũno. Ũyũ arehe mũrigo, hoka nĩ ũthiaga akagũra thaa ta 2 agacinyita akonia ũndũ gũkũ barabara, mũndũ akona nĩ gũkorwo na thaa ya Rolex, nĩ gũkorwo na thaa fulani. Nĩ marutaga wĩra mũnene mũno, na nĩkĩo tũrauga niĩ kĩrĩa ndĩrabatara mũno thĩinĩ wa CBD nĩ kwaranĩria. Aya matangĩhe information ũrĩa challenges cia menacio, tarĩu maheaga challenge ya congestion ya ngari cia matatũ cigakorwo cingĩte kila handũ. Na ngwĩciria this year nĩ monete change tondũ nĩtũmahete loading zone enough. Loading zone tũmahete biũ. That was one of our contribution kũrĩ andũ a biacara. Ati ena nduka haha mbere yake. Onako hena matatũ no tũmĩehe tũhe mũthuri ũyũ loading zone. And we have done that. This year peke yake tũtiagĩte kũhe andũ a biacara loading zone makĩria 3,000 thĩinĩ wa CBD. Tondũ tũrenda rĩrĩ mũndũ ũcio arehe mũrigo wake one handũ angĩrũgamia ngari arute mũrigo wake. So that competition ya gũkorwo atĩ mũndũ wa matatũ nĩ agĩria aige mũrigo wake rĩ, ĩyo tumeiondoa. Number 2, tarĩu he andũ hetagwo Gaberon Road. Makoragwo atĩ kwĩ waria mararehe makaiga ngari barabara gatagati. Mimi mwenyewe nimeziondoa tondũ no nginya tũgĩe na access. Andũ akĩrĩa mabataraga nĩ atĩ no hote kũingĩra taũni. Oe order. Ateng'e industry kũrĩa go down yake rĩ. Acoke na rua. Nona movement ĩyo nĩyo mabataraga. Ũtigĩrĩre nĩyo mabataraga. Atĩ nĩ akũhota gũteng'era mũrigo wake na nduthi. Na twamahire rũtha wa nduthi cingĩre thĩinĩ wa taũni though kũrĩ na challenge kanini. Bado nĩ makoretwo makĩhũthĩra andũ a nduthi mũno gũtwara mĩrigo. No challenge ĩyo no tũrathiĩ na mbere na kũmĩrora. What I want to do na nĩguo nginya thirikari nene ĩreka nĩ ku-identify andũ acio na mako no mahote ku-identify o harĩa mothe ararutĩra wĩra. Hena stage tũmahete andũ a nduthi, ena namba yake na hena leadership yake nene thĩinĩ wa sacco nĩguo mĩrigo ya customer ndĩkore. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna andũ mahũthagĩra mũno metagwo makuaga indo na turori na angĩ magakua na mũgongo. Ndĩremereria atĩrĩrĩ onao nĩ mandeithia gũthondeka dust coat ciao. Ndĩrenda andũ acio makorwo na dust coat. Dust coat ĩyo ĩna namba yake ya thimũ na namba yake ya harĩa arutagĩra wĩra. We will register them through my office. Okorwo nĩ 001 nĩ tũramenya akuagĩra Koja na etagwo Maina kana etagwo John Karanja na kana Paul Karanja na akuagĩra Koja, namba yake nĩ 001 na namba yake ya thimũ nĩ cigana ona. The reason why I want to do that, hena mĩrigo nyonete ĩkĩrehwo gwa Cibũ. Cibũ wa ũrĩa watũraga kũrĩa Ngara, mĩaka yothe Cibũ atũrĩte Ngara wa CBD. No ndoya gĩtĩ ndathondekire wabici yakwa ngĩrehe Cibũ erĩ thĩinĩ wa CBD. Rĩu nyona mĩrigo yora mũndũ wakuaga gũtwara tondũ moranirwo na ũrĩa ũkuĩire akamĩrehe hau ha Cibũ. Tondũ gũtrack mwenye mũrigo tũkamwaga. So what I want to do nĩ atĩ mũndũ ũcio no aririkane mũndũ ũcio ũkũguia mũrigo rĩ auma namba 77. Athi gwa Cibũ ena list. Namba 77 nĩ Karanja na akoragwo Koja, namba yake nĩ 071 KKK, akahũrĩrwo akerwo mũrigo wa ng'ania rĩ ũrire nawe. So with that one tũkũ improve security, tũhe andũ aya confidence atĩ no anengere mũndũ wakua mũrigo na biacara ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wega mũno. Ũngĩthiĩ kũruta Dubai kana China gũkũ mũthuri akoragwo ona ũngĩgũra nduka 10 ũkagũra ũkandĩka namba ya thimũ na kago ĩrĩa ona ũragio kago company ũkandĩka hau ũguo mũrigo waku ona ũgũhambaga ndege ũgacoka ndũngiura no Kenya ũngĩiga thimũ ũguo ũkĩhũgũra nĩ thire. That is what we want to fight. Atĩ andũ aitũ no magĩe na kwĩhokeka na rĩrĩa tũkahota ku-identify andũ acio, tũgĩe na CCTV cameras, tũgĩe na security njega, mũthigari ndoka kuoya mbeca ciaku ũkĩruta wĩra, mũkanjũ ndoka gũkũgia ũgĩthambia nduka yaku. Yani tũrenda gũ-facilitate administration na mũhũri wa biacara makome na relationship. Ũmũthĩ ũyũ angĩthi ũyũ taũni mahũragĩra thimũ rĩ, ingĩigua mũkanjũ nduka-inĩ atĩ ndakwĩra uma ũthiĩ tondũ ũrĩhĩte license,
njoria mũkanjũ atĩrĩrĩ wa mũnyitanĩria kũrĩha license ningĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ advertisement license ya trading enayo kĩrĩa mũrona nake rĩ nĩ advertisement yarekĩte hau ũguo ndũmũhe 14 days notice why should you harass that person wamũkua wamũikia ngari-inĩ nĩkuo kuona mbeca mũhe 14 days notice ũmwĩre atĩrĩrĩ within 14 days caria mbeca wĩke atĩa kana ũrĩa mũkũiguithania ona mweri no ũmũnengere tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrenda a relationship whereby mũthigari wa kanjũ nĩ ahota kũrutana na mũndũ ũcio wa biacara nĩguo ũguo boss wa Kago auga ati mũndũ ũcio nĩ ũragũthũkũmĩra mũcara waku ta mũhe conducive atmosphere tie kũmũhana cio kĩmũigagia ngari-inĩ okĩmũhũrithagia ta mũici no mũndũ tũmũhe gĩkeno gĩa kũrĩha igoti rĩa kanjũ mũndũ ũcio akĩrĩha mbeca icio nginya nĩ mũkenu arauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ manitreat wega mũno and actually that's what I've been doing if I hear a police officer witũ na nĩ njũĩ noguo mũrũgamo wa governor we agreed utie mũndũ wa biacara no gwa kĩhũrwo kana kĩharaco kana wĩkio ngari-inĩ kĩmatharau mũndũ ũcio tũmwarĩrie wega tondũ rĩu raicira gũtirĩ na mĩcara rĩ to expect biacara ciumeko ĩto andũ a biacara mekũrĩha mbere nĩguo mĩcara yonekane rĩu ũngĩkĩharaci mũndũ ũcio uge atĩrĩrĩ ta niĩ nĩ ndirikana hĩndĩ ndarahacirwo ũguo ndaingĩra Nairobi oro ũguo ndaigire ka biacara ya koja niĩ ndiũĩ nĩ kũrĩhagwo license ndauma kwandĩkwo ndarĩhĩtwo nĩ Brookside Daily ndauma kwandĩkwo ndatigwo na ngiri 15 ndoka ndĩga ka biacara ndaigua ndanyitĩrwo na haha njeki ndoretio ngari-inĩ ndauma taũ ndarutwo nĩ my uncle ngari-inĩ ĩyo ya kanjũ ndokire hingĩte biacara ĩyo kanjũ nĩ onire mbeca no korwo nĩ metĩkĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrĩha license ĩ twakũhe mweri ũmwe ũrĩhe license o nginya ũmũthĩ ũyũ magĩtũra mona mbeca icio no tondũ nĩ manjĩkĩire guoya no kuma ndaumire and that's why I am gũtirĩ mũhũri wa biacara wagĩrĩirwo nĩ kũharacwo we want to create for you a conducive atmosphere na niĩ ndĩ available ona okorwo nĩ kũrũgama igoti-inĩ ũguo ngũrũgamĩrĩre we wĩ mũhũri wa biacara make sure atĩ raiti ciaku no waheo nawe nĩ weka wega in return no warĩha kanjũ that is the only way we can make money as a county government nawe wandĩha mbeca icio rĩ make sure ndacibuata ciaingĩra akaunti-inĩ nĩ ciathondeka barabara nĩ ciekĩra matawa no waheo maĩ thitima cia street light nĩ ciekĩrwo security town kwĩ nayo waiga ngari yaku ndĩrabunjangwo those are the things we want to create for these people mahote kũhũra biacara and I'm telling you if you have my contact goca rĩu aya mebangĩte wega mũno ahũri a biacara every corner Dubois kwĩna leadership Nyamakema kwĩna leadership Moi Avenue kwĩna leadership we already have a leadership ĩngĩhota kũmonitor nginya Ruthuri kĩrago guothe kwĩna leadership mũngĩbuata mũndũ ũcio leader wanyu anginyĩre harĩa hena thĩna tũhote kũmũthondekera na I'm available I will come to the ground ni wa support mweze kufanya biashara yes thank you ndio tuke haliwe Dan ni tondu wa miari ya muheshimiwa na urego collaboration ni arenda mukorwo mukiri nayo na no wega mururi nae ujaririe kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugakwarania ni kwenda no tugitua shira no kiri ngoro gitihotanaga ungikira umuthi nikio igwaga nginya kwemeragwo okorwo ndũnario mũthĩ ũkira ndũkanda uge ũndũ curu kana cere okay no bakuruta oroige Stahili app nĩ tondũ Stahili nĩ app yũkĩte njerũ mũno makĩria ĩrĩa ĩngĩgũteithia gũkorwo ũkĩamũkĩra iheo ũkĩhũthĩra thimũ yaku ĩtige gũkorwo no ya kũhũra na kũ TikTok na WhatsApp ĩkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ ĩngĩgũteithia ũrabatara ku download Stahili app wĩke survey nini ũkorwo ũkĩheo data nimo internet more live gutire gweterera na ndurarihio oro naki tunyitire na endia aido mwanya matuka athondeki aido wate wagura kindu kahe rewards download Stahili app umuthi wikira special code ya Kameme oro hau utugo na data bado zoreka shopping ukaheo cashback coupons o hau it is that simple zabareka pap na Stahili app ni app jero ya gutigirira ati no wakorwo gigiteithika na njira yigie indo iria urakigura nawe ugacokerio guoko Bull tugithie na mbere na na collaboration yanyu na thirikari ni tondu almost tukiarihorogia Nairobi inyu ni nyumu tuirie Nairobi ni tondu wira uria murutaga na ni gukoretwo kuri na challenges mukoretwo mukiface ni gukoretwo kwina miari ukoretwo githie na mbere na dekeru oko ne gukena gatari ukathira no ni ndikire mu gikuyo no ni gukoretwo kwina ati na njui ni mutukanite onjoria different kuma ndorire tiganite
no nä gå koretwo kwä na mä eri atä kwä na makinya makoretwo makio maybe politically makuhukia må gä kå yå Nairobi ndiå I don't know kana wonjoria wa andå arä a manakorwo methecereire må no makiria nä må koretwo mä challenges ta icio tuge nä kiugo gä koretwo gä gä thiä round na rä mwe nä gå kå depend tondå ona gå gä thiaga na mbere noguo ngwä ciria number 1 kwa avoid gå thiä njä ra ä yo nä kä ndå gä gwä two thirikari harä a hothe yeciria kå make any policy nä batiä gå twä for public participation na that public participation ndäbatiä gå ka na nä ndärenda kå hetå kia watho mũna koguo ngwä ta gakurubu kana ndä ramenya nä gakuga ä twä te ithuothe tå ke twaranä rie oguo mheshimiwa auga ithuä nä twäkoretwo tå kä engage na thirikari kwa mä aka mä ingä na ndieciria kwä wabici ya thirikari tå tarä twaingä ra tå gä round tables tå karanä ria tå kamera haha nä harehe thä na oguo aigua kwä hingo mä rigo kidogo ä rarä na hitirabu gå ka ndagä ka ä no ithuä mä rigo tå rarehe å rä a kwagä rä ire nä kä iguä ndakwä ra with a lot of confidence atä må rigo wa meri 30 to 40 days å rä hanginya å rä kä tie gå kiria ä yo no ngä gä cererwo hanini tondå kwä hingo nginya mä rigo aikaraga gaikara mä eri ä rä mä eri ä tatå kwä hakuä nginya kå hinga nduka o tå gä thiaga na mbere noguo no tuge nyingä among maå ndå mangä maratå affect ithuä a hau kabere nä kwaga kå embrace digital tondå things are headed also to that direction as much as cash flow ndärä kuo we uguo wamenyerete kwaria kwendia atä customer magoka makara raini haku harä kaå ndå mheshimiwa augire auga ona hau ka mabatiä kå rora mwanake å cio må irä tu å cio å rathiä kwenderia eighth floor ena imani atandå nä magoka magå na å gakora traffic ä rä kå rä a ngoroba-inä rä u rä u å gakora andå arä a mamenyerete atä customer aroka aingä rä te nduka-inä kå gå ra rä mwe nä marona maå ndå nä macenjetie hanini tondå narä o rika rä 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 å kä te na mwaki rä thiä te gå thiä rä rä tironekana å rona ndogo na nä maembracete technology na njä ra nene må no na nä marathondeka mbeca ciao kå u mä tandawa-inä so kä u nä kä ndå kä mwe gä tå mä te biacara ithiä cenjetie ona ithuä no nginya we have to change with times kä ndå kä ngä ndaigua mheshimiwa aria ndingenda kå unga må kono nä å rä a system cia transport cingä ruta wä ra tondå nä akorwo uga kå rä a tarä u kå rä a mwena å rä a caina tå koragwo tarä u ithuä må ndå wothe tå rehagä ra kä ndå ti ithuä tå thiaga kå gä ra gwä supplier ithuä wä ra witå nä wagå ra kana nä å renda kå gå ra å gatwä ra ndä na supplier å yå ä ndä renda kå må hå thä ra å gatå kana nä genuine we have our own ways of confirming kana kambuni nä genuine mwena å rä a so nä tå gå kwä ra no må ikä rie mbeca hatirä na thä na angä korwo nä å ndå å kä heanaga rä nä tå kwä raga nä sawa å gå ikia tå kå rä hä ra nini ambe arä kie gå arä kie gå process order arehe må rigo gwitå warehouse tå må nethe balance so your money is safe and secure and the best things about their systems ngä kå unga må kono må hesh nä atä o kä rä å rä gå ra from whichever corner of that country kä deliveragwo o warehouse as long as nä waheana address kä rehagwo hau kå rä indo citåmagwo from as far as even 3000 kilometers away 2000 something kilometers away gä korwo gwaku wabici gä kä nä gä a Kenya nä kä ang'ania rä twa nä rä o rä u kä oya å gakonfamu tondå no nginya å kä rore ningä ndå gagä korwo watå rehera bomu atä tå rehe Kenya tå gagä nä kä ndå genuine nä kä ndå kä ega tå cigane na thirikari itå tå gagä kä ra okorwo nä kä a ndege tå gekä ra ndege okorwo nä kä a meri tå gekä rä ra meri-inä gä gagå korako gä gagå kora gå kå gwitå gagäthiä na mbere na wä ra na process io gagäthiä na mbere rä ngä na rä ngä yes na harä handå ngwendaga kuongerera ngwä re o å rä a å riri how we empower our people na information ya mbere nä yo ngwerire either kana through WhatsApp citå kana through social media handles nä tå hotaga kwaranä ria nao twä taga SME Logistics nä tå hotaga kwaranä ria nao in all our social media handles na harä ta rä u different categories ta rä u kå rä category ä yo ngwärire ndagä kä ana ndä cokanagia mbeca cia kå igana ingä hota gå thiä thabarä no andå aitå no nginya tå manyite guoko harä category ĩngĩ ũgakora ta rĩu ithuĩ tũgĩkwĩra nĩ twenda gũgũtwara China we have a group that is living on 19th na magacoka mweri 2 19th of
October magacoka mweri 2 wa November. Grupu ugakora yathire tutina gutwara ati tondu kwina Canton Fair kwina manufacturers peke yake twagutwara kuo twagutwara githoko kiria kinene kuria kia yuge ko stretchete almost 15 kilometers na kina like 5 floors waba we onera ku na niki dingienda guku twauma twathi Canton Fair wacemania na all the manufacturers ku twauma twagutwara kundu gwetagwo Light City twauma nyingi twagutwara city gitagwo Foshan. Leu we ugicoka twacoka twakuhe reu thikũ 2 cia guthiũrũrũka shopping ciaku ugicoka guku ukanyita karamu na karatathi ugeka mathabu ukeuria niki ndonire ndingiambia kurehe kuma China tondu import you cannot ignore import as much as mheshimiwa ni auga twerekeire mwena wa manufacturing which is very true but ni like manufacturing hiyo ri no nginya uthio hinguke maitho uthio chere mafactory ni wone kiria mekaga wone kumbe no hote wone mutambo uyu wothe to nginya ndio gure ore wothe no gure tumitambo kanini haha ngiri ukaguraga indo icio nigetha finally mutambo waku ugithi miaka 5 miaka 10 ni watwikira complete no agituika one of the biggest manufacturers. Tereka kuna grade ndeke mwari na mwirori nigetha turekie duke mheshimiwa nake atuinekiririe tagira ta mwirori witu na maybe uria mugiteithini na uria mangikuona uhuthira kamera na gwetekerea kamera na ere vendors yakwa hokas uria aikumateithia yeah sure nehega muno hau mwiroreri ni ngatho ni kahinda kautuma na inywe oguo mwaigua ritwo ni Dan Bulls SME Cargo Logistics tumucocagira tukamucipira tukamekira custom clearance kuma China guka guku bururi witu wa Kenya tondu ni gikeno gitu tukiona ugitherema kibiashara no twende gukwira utucagure mundu gwitwo SME Cargo Logistics trust in us tukurute wira uria kwagiriire tuli very straightforward na no uke utucerere wabici citu haria Kenya Railways na social media handle citu ni @SME Cargo Logistics no arandia na ithui. Thank you so much. Thank you. No kama makiria muhesh ta magire horo na ndagika imwe njirenda kwa CBD ndimwendete muno na bururi wothe ndiwendete na thikari no twahirwo ni Ngai tutungatire andu we me mutongoria menya ati miaka yaku ni guthire irathira koguo be answerable to God and to people. Ndugariganirwo ati Ngai akuhire nafasi yo tungatire andu waji mwiteo waji kwiyongoruria waji ati we no we wacaria mbeca onacio tongoria ni mendaga mbeca koguo make sure they have something in their pocket na Ngai akuhe nafasi wona mbeca ciao cihuthira kwagiriire na njire Kenyans mutuhe hatuhitie na mutuhe nafasi tuthina na mbere na kumutungatira. We have 2 years na nikio constitution ira Kenya thondeketwo guo ati mundu atungate miaka 5 aruta wira aongererwo. Kwina maundu maingi mundu reka njari wabici yakwa ikoragwo haria hafaya hau Maboak uka ugejaga twina PA wakwa etagwo Collins tiga maundu maku hau uguo kana marwa wabici cia thirikari utawira na marwa tikwaria na kanua kaundu karia othe ungenda gwika njira ni tuguteithania nawe we mwonjoria wa Nairobi ndukaigue guaya we uruta wira na kuunja we nja wa bururi na we Kenya ukaturuta wira thiini wa Nairobi tuthondeke Nairobi yagire ndugate shufa barabara ndukakojeti town tuige town njega ya kurutira biashara. Thank you so much. Asante. No kama makiria no ngumwita twarie ringi tondu biashara niyo thaa ici iraria tungimiruta na njira iria yagiriire maira makwa riko ni manjihire muno na thank you Muhesh. Asante sana. Thank you Dan Bull tondu mahinda macio. Thank you. No tuthina mbere ukiaraniria. Karibu sana. Thank you. Ngatho cia mwanya mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira cigie ndereti ino ya wonjoria na utongoria ndoro nginya tuciarithirie maundu ma memeri na nigetha tukorwo tugiteithika hindi wengi tugoka na ndana haha ngumena mweshimiwa tukamoria atiriri then you know thengia kureheri ni ate tukunyitana tutware iyo ni discussion yetu tukorwo nigetha tugatwara tugacoka tugoka nacio na ni tuguthi na mbere ndereti ino ngatho cia mwanya tugomba gwikiria ni tuthie rugambi niguo Thaimon aranjira na nigetha thutha ucio na tuikie break nigetha ngurehere okay ni ndacoka Thaimon negukorwo ngicokereria na nigetha tuthi na mbere na ndereti na tugakwarania ni kwendana no tigugitua cira ndukavacie mitambo. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Social media is a double-edged sword. How to take grow, na still no it go bring down. You would like, why not mind your own business? Oh, what are you saying? Where do you get the collab? Where do you get the collab? Atumia ni mataka wa mono social media and especially ugikoro wihotete uranjiga ndengoko kaida kagite dare gurino ni otorige kan itage kana dire mowe koyo nogu itage kana gukoro nie nyumite ukurino ini era go home ndio soki kireba meni ke goro kumaru te kireba yi osi umwana maga ini araora meni kindo kia mbere ajirire ndina kira ikono kugucia oidaka